Wow, karibu sana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na mwiroreri wa Barothi wa Thayo mena Pastor Kahonoki. Waina wa umuthi twi hamwe na nituoka nigetha tuigure iguru rirenda na uria rigutwira na kuri uhuthu umuthi wahota kuma ha wina kirigiriro na mwihoko waku ucokete ni tondu mwathani no amuthikiririe. Kuri andu ingi mora gitwo ngoro makirwo ati Ngai ndangikuigua kana gutingĩhotekeka ukero ngagi urekire oguo ye ndi muhunjia waku no hau ndingĩgũteithia riu we ni witeithũre ma ukona biũ na wahoya nginya ukaga grace ya kuhoya ukona hau ndwiteithĩka ukerwo ndia gethi gũteithia no iko oguo niguo weka ri ai we no wathira handu ha muhunjia bia gũteithia ku deal ambe ahwite guthime amenye thina ucio tiwe wina guo hihi ni kiundu kiumite na kwanyu kiroka ikugucetie niguo na kiuta njohi andu ingi mana rimwe ni gutiga ri ndikoragwo yo uguo ndikoragwo ge kaundu koimite haraya magucanetie riu hata kumena munyui no nake ndeu ikire gitumaga nyue ona he maundu magucanetie kuma kunene muno no tutire twarimira tukoria atiri mbeũ ĩno nĩ ĩrĩkũ nĩ ũndũ wothe nĩ mbeũ ũndũ wothe nĩ mbeũ gũtirĩ ũndũ ũngiuma na kuo ũguo wĩmerie ona ria ndũĩ no mbeũ ona ũngĩthiĩ mũgũnda ũkore kwĩna ria rĩ ndigwĩciria no rĩmere o ũguo pwa hihi he mũndũ wahĩtũkĩte handũ harĩkũ hau ena mbegũ agatiga arekia mũgũnda mbegũ ĩkĩambia gũtherema koguo maũndũ mothe mekĩkaga bũrũri ũyũ ona ithuĩ maũndũ mothe mekĩkaga me mega kana me moru he mbeũ ĩyo na no ĩmunywo tũngĩthiĩ he Ngai rĩ tũmũhoe kĩrĩra na tũthikĩrĩrie rĩ tondũ Jehova nĩ athikagĩrĩria rĩu kũrĩ andũ monetio Jehova nĩ mũrakari mũno ndahutĩkaga nĩ gathuri koru mũno Jehova nĩ mũthaka na nĩ mwega nĩ wĩhĩtie mũno we nĩ ũkũragwo atĩ ndatũheire matũ akĩima nĩguo agĩtigwo atarĩ kwanja arauga atĩrĩrĩ matũ make matirĩ njika narĩo ritho rĩake rĩ rĩtirĩ njereri koguo angĩkorwo nĩ ũroiga ũguo rĩ matũ make matirĩ njika ritho rĩake rĩtirĩ na njereri atĩ ona harĩa ndĩ igũrũ mũno rĩ nĩ thikagĩrĩria makaya ma ciana ciakwa koguo rĩ ona harĩ igũrũ mũno rĩ nĩ athikagĩrĩria makaya koguo rĩ ũmũthĩ nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru twarĩrie mũndũ ũratũthikĩrĩria kana mũndũ ũratwĩrorera mũndũ ũthethete ũteithio nginya kũrĩ andũ akaga nginya gwĩcibũ he mũndũ nginya ũkinyĩte atĩ tondũ athi gwĩcibũ rĩ cibũ aramũrora ũguo gwĩciria solution ĩna cibũ wathiĩ gũikia ritho ũkona rĩu rĩ akona karatu kau gĩkĩrĩte no gakaigana karaba we uma tondu andu ni maroraga andu maũthĩ niguo na ndiuka nĩ hĩndĩ ũragerea kĩndũ kĩritũ wonaga mũndũ wothe akũnyaraire mũno na nĩkĩ gũthiaga wathiĩ he mũhunjia agakwĩra ndikuoneka ũmũthĩ ndũkuona nginya mũhunjia witũ ona no akũria ũikaraga kũ ũgathiĩ kwĩ mũrata waku geto ĩna haha rĩu akarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũikara na gũkũ geto rĩ tũrateithania atĩa no nake ehera no tũngĩthiĩ he Ngai nĩkĩo tũiga tũngĩthiĩ he Ngai tondũ kũrĩ mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ ngoimĩrĩra kũ na no andũ acio no twĩna ingĩ ũmũthĩ mũndũ ũraria ngoimĩrĩra kũ maica makwa makoimĩrĩra kũ ngũthiĩ ũkarĩma ngagũa ndaciaragwo nĩkĩ na nĩkĩo twĩna andũ aingĩ mareita tũrenda gũkweheria karĩma ngagũa kau ka ngoma tondũ karĩma ngagũa nĩ ga Saitani ti ka Mwathani rĩu kamũira twambĩtie rĩ nĩ tũkũhoya na mbere ya tũhoete nĩ wega njĩre andũ tondũ nĩ tũraigire Pastor Kahonoki na bill nene mũno makĩria nĩ kũririkana nĩ gũkorwo na COVID na kĩhũthĩra mbeca nyingĩ muno makiria agitigwo na bill nene kuria thibitarĩ na icio tigaritie bill ya around 1.5 or so 1.5 tutoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ nĩ tũrĩethaga ngiri 30 o kĩbindi Monday nĩ tũrĩethaga ciringi ngiri 30 cia gũsupport bill ĩrĩa tũtigakorwo tũrarĩria Ngai na tũgathaithanĩra andũ tũgacoka we no ũracaya nĩ bill o makĩonaga ũgĩtheka no matiũ he hĩndĩ ũtarathekaga he hĩndĩ ũrarĩ karĩma kau ũkagũa Ngai arakweheria ũguo nĩ tũrĩpinaga namba haha tũkĩrĩkĩrĩria atĩ twakorwo na ngiri 30 tũtinahe target nene tũgethaga ngiri 30 thĩinĩ wa show cia Monday at least nĩgetha ona tũkĩaragia kiugo rĩ reka tũgeka na ciĩko nĩgetha tũtigakĩrĩkia haha ũcoke igue mwana wene rĩu rĩ orie nĩ mũkona taito na mũrango ũcio to nĩ Ngai ũhingũrĩte rĩ ũhingũrĩtwo nĩ Ngai hena gĩtũmi nĩ Ngai nĩ ahingũra mĩrango ĩngĩ Barothi na ngwĩraga waku rĩ nĩonete na ndekĩte wega na nĩkĩo tũiguaga kũmĩrĩria
kũgeria mũndũ andũ no marigwo atĩrĩrĩ show ĩno program ĩno yoimire ĩno yoimĩte wodi niĩ ndiakũĩ niĩ ndakũmenyera gĩtanda-inĩ na nĩ wega ũmenyege tofauti ya mũndũ wa kũĩ mbere na ndokire gũkuona na mũndũ wa kũmenyera gĩtanda-inĩ na go take serious nĩguo wamenyera gĩtanda-inĩ na ũkĩnjĩra mũndũ wa Ngai ukatũmagĩrĩria andũ tondũ kũrutwo ICU ti ũhoro ũrarĩ mũhũthũ na nĩ ũhoro wa Ngai nĩ bani we wokaga kũheana kiugo no niĩ ndĩrangeria gũthundũra njĩra cia ũrĩa mbiru ĩyo tũngĩmĩrĩha kahora ĩkonga nginya thibitarĩ ĩkona wĩci ĩthiĩ ũkuona ha TV-inĩ ũkĩarĩria andũ akarigwo nĩ kĩĩ kaĩ Ngai ũcio atangĩkũrĩha akĩkũnengera mbiru ĩyo ũtũrehere so tũtigũcambithia Ngai witũ na koguo nĩ tũrĩendaga at least tukiuma haha tũgetha onokorwo no ciringi 3000 tũthiĩ tũtopapĩte ũguo tũtinaheta nene na tukiaria kiugo ri tugeka na ciugo na tu oranjiria ni ndirerire so witikire uguo ndiratanya muno nani na nigetha witikire uguo ndiratwire ndenda guhe namba ya thimu nigetha ndimekirira haha niguo tugithia na mbere na kiugo ri na umekage ati namba ya thimu na utihega andu itu muno namba ya thimu ni 0721 96 1047 96 1047 06 kul territory Robert letwa ya Kelly Robert Kamau Irongo very good yes turabatara ngirida ate o hido niguo good very good riu twekete ogwari au akire hega so nigetha tukigatha Ngai ri ndwahota kuona mundu ahoigite reke inde muhe ngirigana tondu riri ona mundu no wa Ngai so no tuguthio wega niguo tukihoyaga ri ni nani unengere thimu yaku no ukeheria kiria nigetha tikare na kwaha nigetha tukiuga turikio ngoromaga thimu niko gaka na Ngai amurathima ndarutaga tege nigetha riri wa Ngai woneke Ngai kare hau tugicokie ngatho tondu Ngai ni atwambararĩtie Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩ twoka mbere yaku mũthamaki na ithuĩ ndungata ciaku Baba nĩ twakũgocana nĩ twagũtĩa Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tũkuonete ũrĩ wa mwena witũ Ngai ũgatũmenyerera Ngai na wega waku ũgatũigana Ngai tiga nũ ararĩ mwena witũ tũngĩrĩ gũthira Jehova nĩ guoko gwaku Ngai gũtũrũmbũĩtie Mwathani rĩu nĩ twagomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani twĩna ndungata yaku Barũthi nĩgetha twarĩrie mũndũ wĩ thĩ Ngai tondũ nĩ ũratwĩrire tũke twambararie andũ arĩa magwĩte tũke tũmoe tũmere nĩ kũrĩ na mwĩhoko Ngai Mwathani ndũrĩkĩtie na ithuĩ Jehova na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka wega Mwathani tũgĩthiĩ kwambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai korwo rĩ hamwe na ithuĩ ĩkĩra ciugo iria ũkwenda twarie tũtũmĩre na Roho waku mũtheru reke tũtigetongorie Mwathani ĩndĩ twarie ciugo iria ingĩteithia andũ aku Ngai ũmĩrĩria ngoro ĩ handũ Baba ĩkinyĩte mũico mũndũ ũraigua nĩ gũkinya akinyĩte mũico ithe witũ nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku ũmũthĩ nĩ akũgĩa na mwĩhoko wa gũtũra Mwathani nĩ tondũ ndũteagĩra andũ maũthĩ ndũraga ithi cia andũ arĩa thaka ithe witũ ndũragia kũrĩa ũgũcera Jehova Ngai ũceraga kũrĩa ũrenda ona kũrĩa andũ arĩa mahinyĩrĩrĩku Ngai no ũceraga ndakũgoca ndagũtũgĩria andũ igana wega Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia amen Ngai nĩ mwega Nĩkuona twakunda maĩ ũguo nĩguo rĩu nĩ kiugo kĩa Ngai gĩa kwambararia andũ o tũrĩa tũkugĩte tũiga atĩrĩrĩ ũhoro nĩ ũrangenia mũno Barũthi tondũ ũhoro ũciarĩtwo nĩ ward thibitarĩ na no kore mũndũ wĩ ICU ya mũthemba kana thibitarĩ ya mũthemba no ndaramera rũciũ rĩ nĩ akaruta wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani tondũ rĩrĩa ndathire ICU rĩ nĩ ndaiguire biũ ũndũ ndigũkira naguo nĩ ngũkĩra ona korwo no ndahunjagia mbere mũno rĩ rĩu nĩ ndaiguire ta ndathecwo cindano ĩngĩ ya kĩroho tondũ nĩ ndaiguithĩkire ndĩ thibitarĩ Roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ no menye maũndũ maya wagerera maya nĩmo andũ akwa maragerera Barũthi witũ bũrũri wĩna thĩna mũingĩ mũno na andũ mena ihinda iritũ ona to mbeca ona to ng'aragu tũraria ũhoro wayo to wagi wa mbeca he mũndũ nyitaga mbia no imũtigaga arĩ ona thĩna he mũndũ wĩna mbia no nĩ mũrwaru he mũndũ wĩna mbia ko no kwĩna irumi cia mĩthemba rĩu nĩkĩo ndoigire atĩrĩrĩ Ngai atũteithie na ndagoca Ngai nĩ ũndũ waku tondũ rĩrĩa ndokire ha mũthenya wa mbere niĩ ndokĩte kũruta testimony no ndoka ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩ kwenda ũkage haha every Monday tũkomĩrĩria ngoro ĩkinyĩte mũico na to kũmĩũmĩrĩria
kumira Ngai ni amendete tondu andu ni athinekanie na nikio tuiga umuthi ni tukuga atiriri Ngai ni ategete gutu nigetha thikiriria andu na tutiaragia oro uguo twaragia twi thiini wa roho twaragia roho-ini wa Ngai tondu andu ni meritwo maundu maingi muno andu ni mathiete gwetha uteithio kuri mbari ciao andu ni methete uteithio kuri bururi magakinya mwisho baruthi witu na nikio rona thaa ici andu mareita uria mekwenda nikio rona mundu nginya mgikara ndigano cingihite nikio rona mathina maingihite nginya ma pressure Ngai arotuiguira tha na ni pole muno ni munabii witu guku tutiga Pastor Godfrey riu ni aragituhunia aratutigire no Ngai akiri mwega tondu ni akumiriria family yake nikio rona ikuo cingihite ugu baruthi witu na niwe ndi thibitari roho wa Ngai ni anjirire undu umwe ikuo cirona cingihite ri ni maundu maretwo ni ngoma ici ti ikuo ciumanite na Jehova Ngai no korwo hari andu igana umuthi mochari andu batano ni wendi wa Ngai aya angi ni yundu ni matuhu ni pressure ni cukari ni naku no twende kwira andu atiriri na nikio rona andu maraigua atiriri tungithurana ngatuthuranire tari guo tukugukwagira tungicenjio turehe uyu ri ndiga andu matigathurana ni ngerekano ndiraheana reke ngwire ngoro cia andu cia hutari mandiko maiga atumia eri marire mwana ni tondu wa ngoro kuhuta baruthi ngoro cia andu ni hutu piu na ni ekwenda twarie uira wa ma iri ri woragwo ngoro ni mundu ukariganwo ni uria mandiko moigite ni ukuriganirwo mama mana ni we scripture fulani uria yugite no mundu agakwira kiundu ukona mundu uria andikire Bible no waina mahiti riu ri ona mundu ngira njirire atiriri handu acoke ciugo icio arahurira njira ndigucoka kuhoya ni ahoete ni athiete kanitha ni acaku kanitha ni akite ona maundu maingi muno nyumba-ini ya Ngai no maundu make marathio na mbere na kuinyiririka no thina ni atiriri ni kiugo kiuiga atiriri ni uri wathie ukakora mundu urakuhe kiugo agikuninaga he mundu waririe ciugo handu akiuga atiriri na ni njiguaga uru ni ondu cio mekuga ati ungiona ukirarira nduri na Ngai oro cio ni mwitio ya Ngai matiraragira ati ndu Ngai ungiona utari kiratu uria Ngai waku kiuria baruthi question Ngai ni ageragia andu nduma-ini ni ndiragerairio wodi ni Jehova na njoru muno ICU na ndi munabii na ni ya murimu ororaga andu na ni akofi ugo ni ungirariro ndungata ginyawe kai Ngai waku eku wata kuona mundu okite kawatigirwo tondu ni arekinyirie thutiri na ni arekinyirie gitengeri riu aya microphone mwathani agocwo mwena uyu ungiona Ngai akumite irio ona muonaga kuhe kwi matuhu maragio ni andu ma nduriri na andu ni matigutukania uhoro wa Ngai no uhoro hana wa nduriri wakora comedy igithakwo na haha ugoka gutuhunjiria kanitha tondu uroraga mundu ngoro ni kibaruthi witu mwathani hinyirirekete ri tikuga atiri ndatiganirio ni Ngai tigutiganirio kuga ndihoyaga ona ni Ngai uraguthondeka tikuga ni ndetukanirie tikuga ni witukanitie tondu ndo maiga ucio no korwo ni ateirwo ni Ngai nikio rona maundu make mahano baruthi Ngai ni aciragia andu nduma-ini agacoka akamaruta kuo gutwikaga atwikanagiria nduma-ini agikurehera utheri ndio arakurehera utheri we wiha wodi Wodi utigetie makinya meri ukinya moja ndangirehe utheri he nongi utigetie makinya maigana nie ndatigetie makinya meri ithandu kurirehwo na ya cirehwo nguthwo ndwaro mochari no hau tiho Ngai endaga ndakinya hau arauke he mundu ratuthikiriria no ratwirorera no atigetie makinya maigana ena mathiri atahitwo baruthi witu atahitwo atahitwo kuma kiothiki no ngiona uka kurandora mutumia wa gibanda wa gibanda urecia wa nyumba ni urihite ureciria mai ni urihite urecia thitima ni urihite igoguo gwe kundu kanju mundu ari ha 50 ibanda-ini icio ona kanju kehitha ni undu wa 50 turenda kwira mundu atiriri atuthikiriria ndakambe kwiyuraga ndakambe kwinyaria au tio mwisho ndarathira nambite akenderio guoya ni andu mena roho wa mwiyambo makanyita maikorohoni makamwira ungiona utiganiirio we Ngai ni agutete ungiona hikaga ukoima ndui baruthi witu guturia ugima wa mwiri ni neema taruku ni ndiraiguira uru heka undu ndironete ka postitwo ni mundu ucio wa Ngai uhurukite andu mararia uru ndiraigua atiriri andu ni moyo turio muoyo ni kiama kia Ngai andu ni moyo kuri andu me macini-ini marahuhia uguo na maitungi andu ni moyo kuri andu me mathare andu ni moyo kuri andu me ICU acio maragio turika andu ni moyo kuri andu me njera baruthi witu mahingirirwo thinaca ero igure tukirwo ni Josiah uri urari kuria njera atwiraga thinaca na mako mahetwo mururu ni mako mahetwo kiboga kimwe
na kimutu ndi kana ni mukebe mururu ni aritwira kana ni mukebe ndiciragia ni mukebe ndiui ngwici ni aritwira ni mukebe njigua mukebe wiho tore wari wa kimbo watini oguo ri ugekirirwo githubu ugacoka ugekirirwo kiboga atwirire ona ngime nditindaga ati ukiria tondu gakima kari ukuria thi ni kunyua atagacuru andu acio no ngari Ngai marumite andu acio no ngari Ngai mahitiirie andu ni matige kunina aria angi ngoro andu ni matige kuraga andu aria angi ngoro na nikio tuka kuga atiriri Jehova kwina andu athikiriirie Jehova ni aiguite kunyururio kwanyu Jehova ni aiguite kurumwo kwanyu Jehova ni onete uria muhinyiriirio na ni aguka kwirihiria na ndegũikara na nyambe njire undu umwe aheru budaini tainde mwe baruthi tene rwiragwo korwo Ngai ahana mundu ndaruimite 1998 korwo Ngai ahana mundu ri kwi mĩciĩ atangĩkaingĩra tondu kuu ndangĩrugĩrwo cai kuu ndangĩona cai wa iria kuu gũtikamagwo ona gukiria andu angihituka angihitukaga uguo riu ndoigite angikurukia nginya gicicio angikurukia no tondu Ngai ndahana mundu ri ndekuria cifo wakwa nyuka ukurathima ona gutire kamiti ya matuini ni ndirenda mundu ratuthikiriria umuthi twina kaundu keho gakwambararia mundu uthinikanitio agaikio na hu ni ngoma ona ringi agaikio ni andu ao ni ona andu a mundu ni mahuthikaga na ni ndakahika ahikaga akiumaga no matire moria Ngai atiriri niki gitumaga wa mbui witu o muci uria athie koima na ni itu no macohi ni orire tuwi kuhura ndarama tuwi kuhura ngengere ona muthuri gugikurora oguo kwire ng'ania turahingica mamu anyu ni ari muhiku ona wenjere ni ogere nikio turahingicana githe kwa ni turahingicana na no kiundu ni kiundu tu andu agwetha kihonia ri tuikaragia andu thi baruthi twaikaria andu thi ri nikio andu itu maroragana aingi magathecana na tuhiu magaita na thakame tondu matiri andu akumuhe mwihoko no nyende muthenya wa umuthi mundu ambiririe kuga atiriri ni kuri Ngai uri thikagiriria Ngai ucio wakumbanirie na niguo erire Jakubu ati wenda kuwi uri unda ya mamu wanyu ndakwĩ na horo wa kugweta ritwa ndurabatara utindio kiuria andu baruthi nie ndiu munyonaga atia muiguaga atia andu moigaga atia ukorwo ni ugukua ukorwo andu moigaga na mukingo andu moigaga ni ugurukaga ni ugucemania na andu metagwo Tobias na Sanibalati aria marekuo na ningi muno Tobias acio mekuo ona tutindanagia nao ona nie ndi wondire andu aingi ria moka kuoya riboti ri moiga mundu ucio ndangihona covid yahorirwo no mundu ucio ndangihona ona ndagĩtarĩ cio cienye ati ICU mundu araingira agakuona gatiga mbiru waingira na riu umuthi uyu ri nginya kwina mundu ratuthikiriria abatithĩirio mĩrimũ ĩgĩtwo cancer ĩgĩtwo ukimwi ĩgĩtwo diabetes ĩgĩtwo corona mundu ru hari ari baruthi witu matigĩtie makinya maya akinye mbirira-ini na ti murimu kumuhinyiriria ni undu wa andu tu kwirwo riu we ni ukiwe cancer ndehonagwo ni ukiwe ukimwi ndehonagwo ni ukiwe covid ndehonagwo ndirenda kumwira atiriri ni kuri Ngai uthikagiriria mundu no muthe ni uguo turoiga ni kuri Ngai uthikagiriria ni ngwenda ucoke ohe Ngai ringi umwire ma ni mwanyandikirwo ndandikirwo ukimwi ngiandikirwo corona ngiandikirwo mirimu ingi kibatithio na ngibandikwo mwathani ndawa ni cio ici cia kunyua ni undu wa murimu Ngai ni ngwenda uthikiririe unjire we uroiga atia na andike marua mangi uthi uria Ngai atiriri uroiga atia gwitu tutihikaga gutihikanagio ni macoco ari murogi kwina magongona maritu kwina foundation itari njega mwathani uroiga atia tondu kuri andu meritwo we taruhe mundu mwe wokiri akiwirwo atiriri we kirathimo giaku ni kiorire na kiorire na njira ino geikirio kindu gitagwo ng'ombe-ini kirathimo giaku geikirio ng'ombe-ini geikirio mutingo-ini wa ng'ombe na riu ng'ombe yo ni yarirwo riu we ugutura ururaga agikua riu mundu ona kuri mundu gwikunyita uguo guo aguthome nyota na andu ni kwenda andu mahekirira hari Ngai ni ndirera andu maundu maingi andu maga kuhakirira hari Ngai baruthi witu ni tugutukuga ni tukunyua maria njira-ini ni tukuguruka ni tugwakirio makando 15 ni tugwikwo yundu baruthi witu tukurwo nginya na Bible ici tugitahikagio tondu tutirathikiriria kirira hari Ngai he mundu nginya wikwagwo koguo korwo ria kwira riu
we warogirwo na murogi ura wakorogire ni akuire njata yaku yaikirio mburi-ini na mburi-ini yarirwo riu yo guturagururaga andu acio nio twina guku baruthi andu makinyite muico tondu ni mathire makiheo ndumiriri ya kumaguoyohia no matigana gucoka hari Ngai ni ndirenda mundu ungicoka hari Ngai muthenya wa umuthi ere mwathani kwi ndumiriri garutirwo gwitu ate ugakora mandiko maroiga wi murathime mundu ungi akwa ndungirathimwo awe ndungirathimwo uguthikiriria u no riu ri thina ni atiriri tondu mundu uratuthikiriria ri nake ndari aroya makinya maguthi hari ithe witu twariganirwo kuria twoimire niki gutakiri mundu werahire thino baru urenda kunjira ati twakunukire uguo ta ikuno mundu ti ikuno ati agakunuka uguo mundu gwi kuria oimite na ena kihumo giake kia Jehova Ngai na no were mwathani atiri baba we wakumbaniirie mahindi makwa ri ndiri o ndaya maitu ri uroiga ati iguru riakwa ni magwitu ni kuri irumi ni magwitu ni kuri arogi Jehova uroiga ati iguru riakwa toguo rerire Jakubu atiriri wamuwe ari o ndaya nyina ati ona riria akagera iguru ria mai maingi matikamurindania tondu Ngai no agakorwo hari mwenake ta tuthomera kiugo ki haha githiini wa Samueli wa keri ithano kwambiriria 19 nake Daudi agigituiria uhoro wa Jehova kana uhoro he Jehova agiuria atiriri ni ngwambata thie ngahurane na Afilisti ningire ni ukumarekereria umaneane moko-ini makwa hihi nake Jehova akira Daudi atiriri ambata ni gukorwo ndire hingo itekurekereria Afilisti ndimaneane moko-ini maku amina abokinyi hau nake mundu uretwo Daudi agithie he Ngai no nyende mundu wothe uratuthikiriria ukiambiriria wira abotuiria kirira he Ngai ona ugithie warikia kuhika na kuhikania emenyithia Ngai undu ucio ithio turie kirira hari Ngai undu wothe uria ambagiriria muthenya wa umuthi thiwire Ngai mwathani ni ndrenda kwambiriria undu tondu Daudi ndathire uguo thina witu ni gukira tuthiete tutihoyaga tutihinga kuria na kunywa tutituragia maru tukera Ngai ni ndoimagara Jehova muthenya wakwa ri ukuona to gukorwo hana atia haleluya no tano yaroni ri uria Ngai tugaku yaroni wige biashara uhe yaragane kana woya mbere he woya keri urorete kuoya ya kana twatangie ngoturie maru kana wethe muthinjiri umurie muthinjiri Ngai aroiga ati iguru riakwa Daudi ni athie mbara-ini kuhurana na Afilisti no ni abathi he Ngai oria Ngai atiriri mwathani ndathie kuhurana mbara na Afilisti urona atia Ngai na nyambe njire andu undu umwe gutia Ngai ni kwega ti gwitigira gwa gutia gwitigira gwi gitio ti gwitigira Ngai ta kamundu karwaga gwiguoya maita meri ni kuri undu ingikuhe gitio baruthi gwitigire ona ciana ciaku umuthi ri kuri undu cingikuhe ni gwitigirite ni gitio no ni ithakaga nawe kuri gwitigira kwega no ni kuri dictator ungi ukoragwo na athuri angi ciana cia mona ikaingira rungu rwa riri riu ucio ni mundu muguruki Ngai ndahana uguo baruthi ati tumuiguaga akarurumia marurume ithuothe tukaingira rungu rwa riri ni andu angi mendaga kuruta Ngai uria tahana ni mugukwa inyui Ngai ni murakaru muno ni ekurehe marurume ekurehe korona gatano ucio ti wira wa Ngai tha cia Ngai mandiko maigaga ni ikirite marakara na cieroaga o muthenya koguo ri ungithie he Ngai ri thi umuhete gitio no mwitigirite nigetha uhote kumumenyithia tiga gukira urakira niki arakirire Jeremia atiriri ngairana ni ngugwitika ni ngukuonia maundu manene na mari hinya mari otoi na ndiwega andu mamenya atiri twirwo Ngai witu ikarire gite gia tha niguo na koguo tiga kuguoyohio wi watire ni wehirie ano ateguo we wagugira we ona ciana ona umara uria wanahura ri njohiria wananyua ri twirwo kabota ngiehirie riu ni wakitene no uiguirwo tha ni turenda kwira andu no uiguirwo tha turakirwo turemehia-ini no ni wega umenye atiriri ndacoka kwi baba no honoke ndacoka kwi Ngai ri ni aguthinjira ndegwa na githe mwana uria worite acoka gwithe ri na githe mandiko matikiugaga ni athinjirwo ndegwa Jesu akiuga atiriri ni ngatiga ng'ondu 99 thie ngethe mwere yurite ni turenda ng'ondu yurite handu yendeirio guoya muru muno tundumiriri njuru muno ni tuguraga reke ni tuguraga guoya ni ukara muturire ukiona ugiku ugakua rucio we ni to gukua riu we
ikaraga uguo arathi handu kero ngoma irio tumigire kegwire buraga woi nizio waga kuruta igongona iritu we no wathira no waharagana kai bitu ndoretie igongona riu ri ha nikio mona mundu retwo Samueli ri ekire kaundu kamwe Daudi sorry twathoma Samueli nikio ndĩreciria ora Samueli Daudi akiona atiriri to ni kambie kurwa na Filisti ri ndigukira uri mwe thiete ni kwenda guthie he baba ni ndirenda mundu uri thiaga he baba agaturia maru baruthi akamba agetheria akera Ngai ni njui ni twihitie Ngai Danieli agithie he Ngai akiuga mwathani ni ithu tukwihitie baba ona tukamaramara we muthinguthi kireria tugikumburira mahitia warikia kwiruturura he Ngai ri ugagicoka ukera Ngai atiriri mwathani ni njui mucii witu ni kwagire mbara Ngai ni ngwenda unjaririe na njire andu umuthi Ngai ni aragia na cioneki ni aragia na thamiri na ni aragia na iroto ni kuguka twahugukire Ngai yake aguturutaga iroto na iroto reke njire andu homuthi tondu tore ihoro ucio ri ni kuri cioneki na iroto Ngai arutanaga na iroto na akarutana na cioneki na akarutana na kindu gitagwo thamiri koguo Ngai ni arikwiraga atiriri ukirohoe Ngai ni arikwiraga etha munabii wa Ngai murute igongona na ni arikudirectaga nginya he munabii uria wagirire tondu andu ni atukanire ndaramenya ona abatie kurutira igongona taru ndanahurwo ni andu makanjira atiriri mutungatiri ni nyendaga kuruta igongona no ni ndige gukuria nguruta no mwagiriru ngamwira atiriri tondu nduri waturia maru uhoe Ngai witu kirira akuonie njira akwire no akwire atiriri na Ngai ria hingicaga ndakuonagia ati by mistake nikio andu mararuta magongona makakurathimwo tondu wetongoririe na mwiri ona warutire kungitari gukonwo ona tiga uguo ona muthenya ngwe tura mathomithi nginya horo wa taithi ona mundu uyu angihe taithio uguo we ona umuhunjia othe urahunjia ona gatuma taithi niguo taru horiru na ndoingi makinja ni ngonetwo muno ni andu maretua nabii riu ri undu ucio no woneke angikorwo ndurituragia maru ukamba ukira Ngai atiriri Jehova ndina gicunji gia 10 haha kana ndina igongona kuruta igongona ni kwega muno baruthi andu mamenye igongona ni riaragiriria muno sacrifice muoyo ni kuhuthira huthagirwo uru ni ara manamitia no ni ubatie guthi na sacrifice mbere ya Ngai wambe uturie maru umenyitite wambe wire Ngai kaundu mbere ona ya gutunengere ithue thinjiri abo miaririe wambe wire Ngai atiriri Jehova ni ndanyita sacrifice Jehova ni ngwenda unjaririe na uhe election agikone kwa baruthi baba itu njariria agikone kwa pastor Josiah Ngai unjaririe agikone kwa pastor Kahonoki Ngai unjaririe na mwathani ri ucoke utheri igongona ri na utherie ngiriruta ritikirike uhoro cio ni ukwagirira no rutureka maundu uguo kiundutho pa riu agangania no ugenagia andu mekuo reke andu mekuo no turokurithagia kiroho ona no korwo ringi na mbere ri tiwe Ngai oyi no korwo Ngai arenda kuhuthira na kamundu kahunyuku muno no kamundu kau ni ugugatiga tondu ndunahoya ni ugugatiga uthie kuri ura wina riri koguo twathoma maandiko tuiga atiri Daudi akimenya ni nguthie kuri Afilisti na andu aya ni andu oragani Afilisti ti andu mari ahuthu baruthi Afilisti ti andu mari ahuthu mari aritu kurwa nao no Daudi amenya atiriri ndi kwamba guthie oro uguo mundu ratuthikiria muthenya umuthi ri ni etikie arogio nao to ahuthu uguo ona aganga to ahuthu uguo no ndi wega ugathie akohakirira he Ngai ukera Ngai abothikiririe ni nguthie kurwa bara na aganga ni nguthie kurwa bara na rogi Ngai he mirwire ya bara ionereria moko makwa mirwire ya bara Ngai egukuoneria maguru ma mirwire ikira maguru makwa ihenya Ngai ndengere ta thwariga ya mugoma kana tiguo Daudi aroiga kuria kurabatara ihenya ri Ngai ni egukara guku ni kurabatara ihenya kuria kurabatara ihoya Ngai ni egukwariria kuria kurabatara igongona Ngai ni egukwira tondu reke ngure baruthi muthenya umuthi kwi maundu maingi muno mabataranagia nigetha mundu arathimwo na andu manyite wega he handu habataranagia ihoya riu ni ihoya rirabatara tu nigetha urathimwo hari hangi habataranagia sacrifice hari hangi habataranagia we mwene wirute ini koguo ri kwi maundu maingi muno mabataranagia nigetha ume thina-ini na ume mbara-ini tondu kwi mundu uga no mahoya Ngai ni egukwariria kwire atiriri haha ona we ri nduri mwega nduyo na Ngai ni egukwira akwire atiriri ona tondu ratinda ukihoya ri amba wirire koguo wathie he Ngai ni ekwamba akwire atiriri mbara ino uragerera ri irenda ihoya kana irenda igongona kana irenda we ucokerere Ngai kana irenda andu anyu maikare kwa Ngai tondu kwi mbara imwe ringi ciarahukaga ciina gitumi na ndungeta gucimenya no riu ringi we mbara ti ya mahoya ni yaku we witherie no turaga uhoyaga mbara ringi ona ti ya kuruta sacrifice we nawe turaga umihoyagira
bare ngene ya sacrifice no turago hoyaga riu no na maundu macio makagwika gutwarana no korwo ni ngoma iria itabatara mawibatara nginya kwihinga ibatara kwihingiro na nikio Jesu igire atiriri ngoma ingĩ itigathie gutari kwihinga kuria na kunyua ona ingĩ irenda we witherie koguo na ti mahorenda ringi ona ti gongo orenda we ni urabatarania no ungithie Ngai nikio toiga atiriri tamba warie na ithe witu na ndukarie na ithe witu ukiguoyohaga no igua muthikiriria ndukarie na ithe witu ukiguoyohaga ithe witu tha ciake ciarwaga o muthenya ndugathie ukiinainaga bata ni uthie mbere yake winyihitie tu wirenda ndi ni njui baba ndi kiumbe giaku na nikihia no ni tondu ni unyendete Ngai nikio ndoka haha kai muici uria wambirwo na Jesu ataiguiriruo tha ona emoici no kirimo kia mundu gikiuga wendo kihonokie no tuhonokie kuri andu maturaga meguthaga ithuri baruthi matoe kwinyihia no muici ucio igire atiriri Jesu witu ni njui ithuĩ ha ni mehia maitu we uritio ki akiona mundu wa mundu ndekubatie kwa mutharaba iguru Jesu akiringwo ni thake mwira we njamba eno igwitwo Maina kana we gwitwo Kariuki rucio tugakorwo hamwe tucemanie Jerusalemu njeru no yari onjehia no nyende mundu muthenya umuthi ungiuga njohi ino ndikunywa ringi bangi ino ndikunywa ringi umarao ndikuhura ringi maundu maya njikaga ndigwika ringi nindamenya ni nyendetwo ni Ngai oime irima ni ndanahurwo thimu ni andu me marima makaja ndi marima ndirakura ndi marima thikari ndengeretie kwa Ngai ni ndateirwo mundu ucio ni kioraganaga makiria no korwo no mwire ati uma marima uke kwa Ngai ona kowe na mucinga urehe mucinga ucio twina baruthi tuthie tutware borithi na ndungiurio kiuria ni mundu by the way ona makena muno ndi matikenaga no tuteithie mundu wi haria urarigwo ngatiga njohi atia ngatiga bangi atia ngatiga uici atia ngatiga umaraya atia tondu ni erirwo we ugathirira kuru kuriku nake meciria macio agitikia no muthenya o muthenya no tumwire atiriri ni ambe atiga gwika uguo areka ambe amenye atiriri thano njigu ni kuri andu mahunjagia ati thakame ni yomire no amerire Jesu arutaga urimu wa muthemba ucio thakame yomire ati ni yomire thakame yomire ati ni yomire nijo ni turi hurwo muno ni andu kuhunjagio no manake hoto ni atiriri ndirera mundu ehagio muthenya no wathi wa terethari rihe mwathani tondu angikorwo thakame ni yomire ri riu no tukona thina muingi muno wabere tukwire witheme kwihia tondu riri no wihie utanahera acoke niguo hau ni hwathi witheme kwihia wiguithania nake tondu no wihie ukuyu ukuhera hwaini akorwo ni acoka muro mundu riu kindu kiria kiega ri na thiini witu umuthi ri ni kwambararia mundu wi handu ithu turariria mundu wi handu werirwo maundu matingihotekeka matingikinyanira no tumwire atiriri ni undu wa hinya wa Ngai ri na mugambo wa Ngai ri atwirie kirira hari Ngai ringi kwa kwina ikuo ciumanite thutha na ni arigagwo atiriri niki gituma tuthikane o wiki o mweri o mwaka ndirenda kuga atiri no twire Ngai atiriri njoho ni tuka hari we turugamirie ikuo ici baba ndaguthaitha ringi ni ndwari turaga ciana managa kwao ciana miciege na maithori maiki muno na nikio ndirari uguo nikio ndirari gubaruthi tondu thimu iria hurirwo mami ni arwarire mwana wa maitu ndoimaga hari muthuru wakwa ahana no tuthie ikuo nyingi muno na no tuthie Ngai twire Ngai atiriri mwathani niki kurathie na mbere ndirenda kuga Ngai ni aragia na ni aiguaga na njiri andu Ngai ndakiraga o uguo no ngiona Ngai akirite hena gitumi ungiona Ngai ahithite uthio wake ri hena gitumi na kiene no thie hari wo mwire mwathani ni ndaguthaitha Ngai witu ni aiguaga taru Daudi athi he Ngai erire Ngai atiriri ni nguthie kurwa na Filisti thie kana ndigathi ni ngumahota Ngai akimwira atia wathoma ati thie ni ukamagutha na ni ukamahota haleluya Ngai agugikwira ni ukuhota arogi Ngai ukuratia gutigira ringi ukira no ni ukuhotana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukira uthikiriria mugambo wa Ngai maru mekuria atiriri ekunjariria atia Ngai ni aragia na njira riri no nginya we prepare guthi kwi Ngai tondu Ngai ti mundu umugiririe ona ti mbu kuga ona ti no ni guthi he Ngai unyihite akorwo ni kwihinga wehinge kuria na kunywa baruthi uthi uthaithe Ngai taru ni ukona ria tutukite mwiri uyu tukenyihia ni tondu wa Ngai ndangiagutwariria reke njarie
ohoro ucio wanjuria tondu Ngai no arie na kioneki, Ngai no arie na thamiri na ningugite, Ngai no atume munabii kuma ona kuru utamui oke akwire maundu maya marathio no Ngai agucokeria macokio make na ni ukumenya kiria kiraguthumbura na kiria kiraria kingi tondu matugire atiri tukiambiriria gutiri mbeu imeraga o uguo ona angikorwo emerete mukira wa bara ya iembe kana ya ikondo mbegu ya ikondo kana iembe he mundu agereire na ikondo ara ikondo ikia mbegu hau na agithie mbegu yo no ikamera ringi amumunya iembe na rirumunyagwo arikia kuri mumunya agiikia mbegu ya iembe hau agithie no mbegu ni ikamera gutiri mbegu ingiuma na ku o uguo gutiri tuhuri ingiuma na ku o uguo ri ukirinyita wambere ndakwira nĩ kĩhumo kĩarĩo ona ũngĩkora kamame gaikarĩte ũguo kahwererekeire ta maĩ ma ngima magĩte mũtu ũmenye kwĩ mbeũ yokire kwĩ kĩndũ kĩagereire kũu kwĩ mbeũ ya ũru yagereire kũndũ kũrĩkũ nĩ kũrĩ kabeu gakwaga gũtherema kagereire mũciĩ ũrĩkũ nĩ kũrĩ mũndũ kana mũrogi kana mũndũ arĩ na ndaimono cia gwĩka maũndũ moru thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ rĩngĩ othe matihikaga rĩtwa rĩu rĩothe kana mathĩna macio mothe chaini yothe ũgakora atĩrĩrĩ andũ acio othe mahanaga ta marakua nĩ mũrimũ ũmwe nĩ harĩ mbeũ angĩtuĩria nĩ harĩ mbeũ niĩ ndĩraria ũguo ndekũnjũria nĩ ĩrĩkũ no angĩthiĩ he Ngai rĩ Jehova no arie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai no amwĩre atĩrĩrĩ nĩ harĩ na gathĩna kanini na ti maundu manene mararĩ andũ baruthi witũ ona ndũgeciete maundu manene no kaundu kanini ũngĩthiĩ nako he Jesu wĩre Mwathani Ngai ithuĩ twĩ ciana ciaku Ngai ithuĩ Mwathani ndũkareke tũconoke baba itũ aconoka matwaconoka nĩwe waconoka tũiguĩre tha baba itũ Kamusa atarerire Ngai wanina andũ aya Ngai ndũkũgocwo na tiguo kuri Ngai ndirarendete kumanina ri na githe Musa ndarathire he Ngai arera Ngai baba la ngaruka wiri cuko gwika uru andu aya wa manina ri gukuoneka tutari hinya koguo na ithui itura thĩinĩ wa families no twire Ngai muthenya wa umuthi no tuthaithe Ngai twire Ngai Mwathani wa tunina ona wa tunina na corona Ngai gukuoneka tutari uhoti Ngai wanina mundu ungi gwitũ na cancer mami nĩra mũragire my sister riu enayo wanina mundu ungi guku na cancer gukuoneka tutari uhoti taru nie de ICU ndirakoretwo ndathika mami January no reke ngwire baruthi nie de ICU ndamenya ndigitie makinya merĩ nginya mbĩrĩra-inĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe baba Ngai watũra ithandũkũ rĩngĩ gwitũ nja nĩ ũndũ wakwa ndĩ mũnabii baba itũ ndũkũgocwo thũ ciakwa nĩ ikwĩgoca arogi nĩ mekũhũra hĩ Ngai ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũnjokeria hinya mwerũ Ngai akĩnjiguĩra tha tondũ nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ woi ningĩ rĩu ithandũkũ rĩranĩkĩtwo rĩ mami yake nĩ akĩhurũka tondũ rakĩrĩ na mĩaka na itewaĩ rĩu niĩ baba nĩ kũhurũka na nyambe njĩre andũ nĩ kũrĩ ikuũ na nĩ kũrĩ kũhurũka andũ aingĩ nĩ gũkua marakua ti kũhurũka mũndũ wa mĩaka 20 30 ndũngĩnjĩra nĩ kũhurũka ũcio nĩ gũkua ti kũhurũka nĩwanyita ũngĩona arĩkĩtie wĩra rĩu nĩkĩ areka ona rĩngĩ aratigire mũkena ihu ona ndarabetie ũngĩ aratigire mũkena ihu ũngĩ arakorirwo hĩndĩ ahikania kairĩtu rĩu ndĩrarĩ na kairĩtu karanjĩririe atĩrĩrĩ na nĩ gakũgeithirie nĩ kena mĩaka 23 no nĩ kairĩtu atĩ kandigwa rĩu ndĩrakoria atĩrĩrĩ mĩaka 23 na wĩ wa ndigwa ona na Paulo oigire mũtumia wa ndigwa ndĩkagwo akinyia mĩaka 60 rĩu na gaka kena mĩaka 23 na nĩ kandigwa mũrũme nĩ akuĩte aya nĩ andũ arĩa twĩna ũbarũthi bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ciana cia mĩaka 25 nĩ ciandigwa 30 nĩ ciandigwa rĩu ona ndĩrakĩra ndũkanoige wa ndigwa nĩ ndakũhoera uga maũndũ macio rekere magĩthire tondũ rĩu ona mũndũ akiuga na wa ndigwa ĩte ũteithoni mĩaka 23 ngũmwĩra atĩa mĩaka 23 no wa ndigwa nĩ ahonjete ũndigwa rĩu nona tondũ rĩrĩ kwĩna maũndũ marathiĩ mokanĩrĩirie ũguo no twĩre Ngai atĩrĩ baba itũ twagũthaitha Ngai wa Israeli twagũthaitha toguo ndamũthaithire ndĩ ICU ngĩra Mwathani baba nĩ njũĩ baba njerekeirio mũraga hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ndĩraigua Ngai witũ ndĩratahĩka nginya thakame ĩmwe roima na maniũrũ ndagĩtarĩ nĩoiga mahũri ma mũndũ nĩ mathiru marĩtwo biũ nĩ COVID na nĩ ndethikĩrĩria nginya kwĩgarũra ndirahota kwanja rĩu werwo marĩtwo biũ nĩ COVID ũkaigua biũ na hĩndĩ nginya rĩrarĩkio rĩa mũico rĩa mũico rĩrathiĩ nĩ hĩndĩ rĩa mũico rĩrathiĩ akorwo nĩ Ajosa moka kũnyona ũrĩa marandora ũguo na mwena ũguo ngamenya atĩ ndarenda gũkwĩra ma ndanjĩra ma ona nĩ manjũragia Ajosa nĩ makinyĩra kũnjũra atumenya rĩu ngĩmenya aya rĩu inyuĩ rĩu mwerekeire kũnjũraga nginya ngĩrakara mũno ngiuga ndigacoka gũka kuonwo tondũ rĩu ona mũndũ aroka kũnjũria atĩrĩrĩ no ngĩigua andũ mambia kũria mũno nĩ ũratũmenya gũthima kana wĩho nĩgũgũthima kana nĩ ũranyita raini mona ndũranyita raini ũrĩa wahanaga rĩ nĩ ũkũria kĩũria ta kĩu kana nĩ ũratũmenya tika andũ aya nĩ mũmenyaga ũrĩa ahanaga kwarĩ kũritũ
na nĩ ũrĩ macokeria mbica ĩyo rĩmwe nĩko macokeria mbica icio nĩgetha mamenye nĩ ũrĩ macokeria nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko na tũgĩe na kĩrĩgĩro barothi witũ korwo twagĩa na kĩrĩgĩro njugwe andũ 10 barothi haha nĩ twamateithia nĩ twateithia andũ 20 nĩ twamateithia tu rĩu imagine atĩ ndungata ta ĩno amakagio nĩ kũhona nĩ ICU na akamakio nĩ bill tondũ okorwo kwĩ bill iracutire nĩ bill cia covid kũikara nyamũ-inĩ ĩretwo ventilator yakwa yokire 3.8 bill yake yokire 3.8 wana yakĩgerageretie tũrĩa tigĩtie 1.5 nakĩo nĩoigire thĩinĩ wa osho tũrĩkaga tũkarĩ izingiri thate tũgerie kũhũthahũthia harĩa na nĩkĩo njĩkĩrire namba hau ũguo andũ a Ngai ikikarai mũgĩikagia kanyamũ hau twethage ngiri thate osho tũgerie kũnyihanyihia tondũ ũrĩa hanaga rĩ ona ngeciria ũhoro wa bill no atwĩkanire imagine we ICU cokerwo bill yaku nĩ yaruga mirioni 2 nĩ yaruga ũgũkua na nĩ ndonire atĩrĩrĩ nĩkĩo tũrahe andũ kĩrĩgĩrĩro ndonire andũ aingĩ makuaga nĩ kũmaka By the way, na thibitarĩ andũ aingĩ rĩ macukari kakũrĩ roimĩte kwa andũ anyu rĩ matirĩ kĩndũ matirĩ nĩ atĩa mabamĩrĩ ti njega na wacoka waririkana nĩ watiga twana nĩ watiga mũtumia kana nĩ watiga mũthuri rĩu ũhoro ũcio nĩguo thĩnagia mũno andũ nginya me thibitarĩ magakua na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ no tũkĩre tuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ athamakaga barothi tiga kũrekereria maũndũ ma maheneke rĩngĩ na nĩ aiguaga na nĩkĩo ndakũra DICU ma kĩra mwathani o rĩu baba tũratambũrũkirie ithandũkũ njagu itũ rĩa maitũ itũ ndendete na andũ maroka mararora ũguo marona nĩguo Jehova na niĩ rĩu ona mĩeri ti mĩthiru tũngĩatigana na mamina mama Karebuga atĩ warĩ witũ na Ngai pastor Thank mama Karebu arageithio nĩ pastor Garuya pastor Garuya bana asifiwe na twethane mũndũ wa Ngai yes rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ tũngĩratigania na mami witũ na mĩeri ta 6 mami nginya andũ makĩambia kuga nĩ ũndũ marendanĩte mũno na reke ngwĩre gũtirĩ atĩ wagucio nĩ ĩĩ nĩ wagucia rĩu rĩ nona harĩa ngomehithaga iũndũ cia mũthemba ũcio imarendanĩte mũno na nyina ona mũtumia atakiuo nĩ gũkua coke mũthuri atĩ akua immediately atĩ magucania gũtirĩ mũndũ na ikuo gĩake Ngai akwa athondekete gĩkuo atĩ ũgũkua coke ũgucio ũcio rĩu ndũĩ ngoma nĩ ahithĩirie andũ we aratũra rũngĩ akĩgucia na niĩ nyonaga ngoma andũ makuire makwendete nyonaga ngoma tondũ nĩoĩ maũndũ rĩ na nĩoĩ maandĩko rĩ na nĩoĩ maũndũ maingĩ rĩ nĩ ahũthagĩra tũũndũ tũngĩ tũhana ma na bia tũũndũ tũhana ma gakwĩra rĩu mũtikamake araimire nyina thutha nĩ tondũ marendanĩte gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũkĩrauga niĩ ndirathira Ngai agũtigia wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kana agũtigia wĩ mwana hurukia mamu wanyu tondũ nĩ arenda ũtũre nenda gĩtũmi nawe kĩanganĩtwo nĩ ngomi kwanja ũhoro ũcio ndĩhũranaga naguo mũno ũhoro ũcio niĩ nĩ ndũaga naguo mũno tondũ rĩrĩ tũtigũthĩnjĩra ngoma na nĩkĩo ndoiga atĩrĩ barothi witũ tũkĩre twĩre mwathani tũririkane na tũthiĩ tũhoe kĩrĩra harĩ Ngai na andũ matige gwĩtigĩra niĩ rĩrĩa ndarwarire ũguo ndona nĩ ndĩngũthira rĩ niĩ nĩ ndeneanire kũrĩ andũ nĩ ndahũrire selfie ngĩmĩtũma Facebook ngiuga wacha watu waone reke ora kũnjambia kana tiguo gekũnjambia nginya rĩ reke one niĩ ndĩ hatĩka-inĩ maũndũ ũrĩa bane Ngai ahũthagĩra andũ acio gwĩtigagĩra kuonia no wakũhũthĩra rĩu gũtiagire andũ mekũhoera na nĩ mahoire mũno no nyire mũndũ atĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ hau ũrĩ andũ aingĩ marwarire andũ aingĩ barothi witũ ũngĩthiĩ nyũmba icio ũrona ciũrĩa andũ mahithĩtwo kũu matiroimĩrio he mũnabii matiroimĩrio he mũndũ ta barothi matiroimĩrio he mũndũ umĩrĩra na ndũkamake na ndũkambakio nĩ Tobias na Sanibalati Nehemia arehotorire njohero rũhiũ rwa njora aroiga ĩno rũthingo rwa Jerusalemu no nginya rũkũrĩka ndanenda kũmenya ũrĩa Tobias maroiga na Sanibalati niĩ nĩ nyendete ũnjaciri mũno nona niĩ barothi niĩ nĩ nyendete mũndũ wĩna ũcamba nĩ ũtaragĩthiĩte mũndũ wĩna mbiru na ndĩho ya 1.5 nĩguo njĩra Josaya kanjĩra wega ũkĩta mũndũ wĩna mbiru na gũkũ Josaya njĩraga wega thuria Ngai wa Ngai mũnene atĩ wamenya mwenyewe no ũtahwo we mwenyewe wega biũ ona nĩ marahũrire nĩ mekũgĩra ngari ndĩrakĩmera ũrĩa Ngai ekũmũteithia nĩguo mũgwĩka no Ngai wakwa ndingĩaga kũmũhunjia na ndingĩmakio nĩ Tobias na Sanibalati ona niĩ ngwĩhotana rũhiũ rwa njora njuge atĩrĩrĩ rũthingo rwa Jerusalemu no nginya rũkũrũgama barothi rũthingo no nginya rũrũgame na no nyende mũndũ ũratũthikĩrĩria ũthinĩkanĩte
Mathĩtio nĩ Tobias na Sanibalati. Nĩ ũraimagine cieraga Nehemia o karũthingo gaka-rĩ ona mbwe ngĩgerera no kũgwa kangĩgwa. Kũrĩ andũ me matharaũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Kũrĩ andũ me matharaũ moru mũno mangĩtũma wĩite. Na makona we totako ũĩ Ngai no moĩ. No moĩ. Wayang'ania no yo. We nĩ wateirwo. Bamĩrĩ yang'ania no ekuaga. Bamĩrĩ yang'ania no thĩna. Reke ngwĩre nĩ tũrahunjia Ngai mũnene. Na nĩkĩo ndainĩte rwĩmbo rũu Ngai agĩũka gũkũrathima. Ndekwenda kũ-involve cibũ. Ndekwũ-involve athuri a itũũra. We egũka Ngai. No harũgame mũndũ ũkũgathĩrĩria Ngai witũ mũthenya ũmũthĩ. No harũgame mũndũ ũkuga Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No harũgame mũndũ ũkwaga kũmakio nĩ mathirĩ. No harũgame mũndũ ũkwaga kũmakio nĩ tũnyũmba twa nyeki kwao ona twa ndoro. Ambĩrĩrie gwĩtĩkia nĩ igaikũrũka cia mahiga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. No harũgame mũndũ ũngiuga nĩ ndĩrehokete andũ no rĩu ngwĩtirania na Ngai witũ. Rĩu ngwĩhoka Jehova ũcio rutaga andũ a ICU ũcio ũtũmaga mbũri cia werũ itũũre ciohokaga na itirĩ mũndũ ciohoraga. Ũcio honagia ciũngũyũ. Imagine ũrona mũndũ kũrĩa Indian Ocean kana iria-inĩ akuĩte irio cia thamaki atĩ athi gũitĩrĩra kũu thamaki-inĩ na we ũkĩrĩithia twaku tũtano haha Nyĩrĩ ũtinde ũkĩnegena irio nĩ ciongereirwo irio nĩ ũkĩrĩithia tũgũkũ na Jehova arĩithagia nyoni akarĩithia ngware akarĩithia ndutura na ndarĩ kĩndũ arĩetia mũndũ na arĩ korwo no tũhote gũikara harĩ Ngai ũyũ atĩ ũrĩa iria-inĩ kwĩna thamaki cigana barũ ũrĩa mĩthemba yothe ya thamaki. For example Indian Ocean Othieta deep sea ucũthagĩrĩria ũguo kona na tijio na kũrĩa thĩ. Icio ciothe irĩaga. Nyonaga niĩ thamaki ingĩ ndune ingĩ cia yerũ. Ndio pastor Garuya nĩ ndĩmũtwara na kuwa kona tondũ tũtiathire nake. Nĩ mũgũthire pastor Garuya na mũtikanandige. Ndarũthĩrĩria na tũmacicio ndaheirwo na ũtuĩka nĩ ingĩameririe maĩ. Rĩu ngĩtigĩra. Rĩu ndacũthi ngĩona na tijio kũrĩa thĩ. Na icio ciothe nĩ nyamũ tofauti na nĩ irĩaga na ikanyua. Ndũrona mũndũ akuĩte ngũnia kana thirikari ĩkuĩte kana mũhĩndĩ akuĩte ngũnia atĩ athi gũitĩrĩra irio icio irio nĩ thamaki. Mwene thamaki mwene ciũngũyũ mwene riri mwene muoyo mwene nyoni cia gĩthaka mwene thwariga itithia nowe mũkũmbi ona thwariga itirĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩ ithecagwo cindano itiohoragwo nĩ mũndũ ũcio nĩwe ona ũkĩiguaga kũnyitaga thwariga ũrĩ ona ikabotoro cira-inĩ nĩ noru kwĩ mbũri iria tũrĩithagia na mbũri ĩrĩa ĩrarĩithio ĩhĩnjĩte Etira kero ina joka. Rathaka na Ngai positionire kuria mahuti maria metagwo herbs. Abauda iria tiriri. Mbũri icio ya ndawa cia joka no. Gotire nginya thĩmbura. No gaku kamwe. Kahe ndawa cia joka. Kakomite. Kaburi koru. Nariko twehoka Ngai ũyũ. Kathia kũrũgana nĩ mũgĩkio mwatu gakaharagana. Gatire. No iri ĩtũirio nĩ Ngai. Itũragio nĩ Ngai. Agĩcoka agĩciposition agĩcikia gĩthaka. Kũndũ kwĩna mahuti mahana ndawa. Narĩ korwo no ũguo ararĩ ihuti ĩkahũna na ĩkarigitwo. Hallelujah. Narĩ korwo no tũhoke Ngai ũcio. Tuge tũtigwĩtirania na andũ rĩngĩ. Tũtigwĩtigania na andũ arĩa me hinya mũno na nĩ maandĩko marakiuga kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga hinya waku. Andũ acio magũtiga-rĩ ũhanaga ta kamũtĩ kehandĩte werũ-inĩ kũndũ gũtatũraga andũ. Woi nĩ ũrona kamũtĩ ka mũgaa keikarĩte ũguo kahana ũguo gatikũraga nĩ akanenda rudi kamũtĩ kau nĩ ndĩrutaga nako ako kenyararĩte gatirĩ maĩ gatirĩ handũ gaikua ngoro gatirĩ maciaro gatirĩ kĩruru nĩ ũrathiĩ werũ-inĩ ũkona kamũtĩ ũtangĩoa nginya kĩruru kaigana ũũ no kaigua kena mĩaka tinia uma maĩ gatirĩ maĩ ndũngĩũa na no igua kamũtĩ kau ũiguaga kena mĩaka 40 na kaigana atĩa mũndũ ũcio kwĩhoka andũ athima ona kũngiũra ndũngĩũa hau ũngĩaga kwĩhoka Ngai nĩ maciaro kwaga ũhanaga kamũtĩ kau tondũ andũ anyu no marĩ gũthinĩkania na moige we nĩ wamanogirie arabu hahana kamũtĩ kau nĩ wĩmenyaga wonaga andũ othe tarĩwe marathekerera ona he mũndũ ũrangenia njĩra atĩrĩrĩ atĩ aragereire ihinda iritũ mũno aramena andũ na ti kwenda tondũ aronaga andũ othe ta moye na thĩna na matirahota kũmũteithia rĩu ĩrĩa wahũrĩa mũhunjia akarenga hĩndĩ ĩyo ibada ndarĩ na ũru nawe ndarĩ na ũru ũgeciria rĩu-rĩ tondũ nĩ ũingĩrire harĩa-rĩ ũkona andũ othe me against we nginya mũhunjia waku nĩ arenga ũkoiga rĩu niĩ nĩ ndathira no njuge atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai nĩkĩo tugire twĩriakĩrĩra harĩ Ngai twara maũndũ maya mothe harĩ Ngai thuĩre baba witũ riboti nĩ irutĩtwo nyingĩ ona imwe ciarĩ cia agu na agu makiuga gũkũ gũtikahikwo irumi ingĩ mũndũ atũragia ngoro-inĩ atĩ cũcũ nĩ oigire mũtangĩrehe kĩna na kĩna gũtirĩ thayũ mũkona no tũgarũre maũndũ maya nĩ ũndũ wa Ngai kũrĩ irumi tũkũgarũra barũthi witũ tondũ maandĩko maraiga
maraiga atiriri kirumi gitari gitumi gitingihutia mundu o ta thunguru na mumukira wayo noguo kirumi gitari na bata gitangihutia mundu he mundu warumirwo kirumi gitari bata na nierirwo we ndugatherema we ndukahika we gutura ururaga na nima ni undu wa witikio wake ri no witikio no tuma mundu ario ninda nä barothi no witikio no ndatha ici na mbia kurio ninda tiga uguo tiga witikio orothi mundu akwire ni athire kwa murogi baba kwirora na nä mokaririkana hwainä rarigwo nä må twe må no na rä ngä nä riũa kana heho au nyuma kä na ngobu thaa ici nyumo injinia ndahå rwo nä heho etahana nä getha ndengere njå nä rä kamå twe nä ndaigua ta karenda kå ndä no ingä kä rwo message njä rwo rä u nä ndä ragä kå rogire we aiga muhengagwo nĩ mũrango ngaririkana mũrogi ũrĩa ndũĩ ona rĩngĩ ũrĩa ũrakũria ndarathiĩte nĩ gũgũtica we ndũiguĩte mũndũ ũrĩa waigĩte nĩ ameria akĩũra athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩmenya we ndikwenda ũrimũ ũyũ nĩ wĩtĩkio ũramũgia etirie karaĩ na kĩũra akĩrwo rĩu we ndagũtheca cindano ĩyo thutha wa ndagĩka 2 nĩ ũgũtahĩka kĩũra koguo aikarĩte o hau ũguo ndagĩtarĩ akĩrehe maĩ na kĩũra amutheca cindano agĩtahĩka matahĩko ma kawaida nĩ ũrĩ kũrĩ cindano ũngĩtheca ũtahĩke hau mũndũ ũcio atahĩkire matahĩko ma kawaida no atahĩka ũguo akĩrwo gĩkĩ nĩ kĩrima agĩthiĩ kũmwĩra nyuma na kĩũra nda na akĩhona hau na ndainũkire mũrwaru kũrĩ andũ mekĩrirwo ciũra nda nĩ ngoma andũ acio matũraga meraga andũ njiguaga nginya gĩgĩthiĩ ona he mũndũ ũiguaga nginya ĩyo nda araigua atĩ iguaga nyoka ĩgĩũka na haha ĩkariũngoo no nĩ nyoka ya gwĩtĩkia nĩ nyoka yahandirwo nĩ caitani nĩgetha we ũtũre morĩraga Jehova arotũma ũtahĩke nyoka ĩyo Jehova arotũma wĩtĩkio ũcio ũthire twakanja wĩtĩkio ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagwĩkĩra wĩtĩkio wa Mwathani haleluya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ nĩ werirwo ndũrĩ mũthomu niĩ tiga koma nĩ ndathomire nĩ ndĩrenda wĩtĩkie Ngai ũmũthĩ tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Ngai wa ngai ciothe niĩ nĩ niĩ ngeragĩra o kũrĩa ngwenda ngoka ngegocithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai no korwo ndũrĩ mũthomu ndũĩ gĩthũngũ no tunge rwĩmbo na gĩkũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rwĩmbo rwa gĩkũyũ tu rũhiti bũrũri wothe rũhana rwa Miracles Gate rwa gĩkarĩnji no rũrathiĩ rũgatuĩkania mbũnga tũtĩinĩre nyĩmbo cia caira mũno gũkũ cia ngara na tũtiamenya ũrĩa kũrerwo nganga matũ tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga no nyende kwarahũra mũndũ waikirio handũ nĩ caitani akĩheo ndũmĩrĩri nditũ ndũmĩrĩri ĩtũraga mũthĩnagia no ndũmĩrĩri ndĩmĩte he Ngai ndĩrenda acoke he Ngai rĩngĩ amũrie baba nĩwe watũmanĩte gwitũ gũikare o Ngai Jehova we nĩwe Ngai nĩ ekwaria mwĩre niĩ ti niĩ nĩ maroho moru niĩ ti niĩ nĩ irumi na korwo nĩ irumi rĩ Jehova acugurĩkĩre irumi icio oke akĩninaga kĩmwe gwa kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo andũ aitũ manyuĩte maria njĩra-inĩ tondũ atumia mahũta marĩire mwana nĩkĩo andũ marathiĩ kwĩ ngomi magĩciria nĩkuo gwĩ thayũ aingĩ magathiĩ kwarahũra mbĩrĩra macitagĩrĩria maĩ magĩciragia nĩkuo gwĩ thayũ atĩ rĩĩtwa rĩaku we ũtangĩtũra ũitagĩrĩria ũrĩa wakuire maĩ mbĩrĩra-inĩ ũrathiĩ kwarahũra ngoma ikũrage ngoma itiarahũragwo barũthi na mũndũ wothe ũrathiĩ kũrongoria ngoma kana ũrathiĩ ũgo-inĩ barũthi ndarĩ thayũ akona nĩ kĩrumi gĩkũmũingĩra maita kĩrumi Ngai witũ nĩ warĩa me muoyo no thĩna nĩ atĩrĩ barũthi ti kwenda kwa andũ aya nĩ ngoro kũhũta na nĩkĩo tũrarĩria ngoro hũtu ona tũtingĩmahũra ona tũtingĩmaraumu na ngoro hau wanathiĩ ũgo-inĩ hũrĩra akorwo wanathiĩ kwa mũganga ũkaruta kĩndũ hũrĩra na ndũgetigĩre akorwo nĩ warigwo wĩna kĩũra na hũrĩre tondũ ũrĩa aragũtwarire agũtwara kwĩ mũganga ũrĩa wĩkĩranaga ciũra na gũtirĩ no guoya ona we mwene akorwo anathiĩ barũthi kũrĩ andũ matarĩ mahota kwambarario andũ mathiĩte ũgo-inĩ koguo andũ acio metigagĩra gũthiĩ kanitha nĩ metigagĩra gũthiĩ kũrĩ ahunjia tondũ nĩ mathiĩte kwa mũganga no njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wathiĩte kwa mũganga nĩ ngoro kũhũta no kĩhoya Ngai ĩngĩ ng'eni niĩ nĩ ngwenda ũhũrĩre thimũ na ndũgetigĩre ndirathiĩ gũkwanĩka atĩ ngũgwĩkĩra Kenya yothe ũyũ nĩ athiĩte ũgo-inĩ ũcio nĩ ũgũrũki nĩ ngũgũthikĩrĩria twĩ hamwe na Ngai ũcio watwĩtire na nĩ tũgũcokia raini-inĩ yake tondũ no nginya andũ macoke raini-inĩ barũthi no nginya andũ macoke raini-inĩ Jesũ nĩ okire nĩ ũndũ wa tha ciake na maandĩko maikaga nĩ kwagĩte mũndũ igũrũ na thĩ ũkĩhingũra ibuku amethũre gatembe nĩgetha aikũrũke thĩ aiguĩre
mundu tha no Jesu akiuga ni nguikũrũka ona kũhana ũguo ona thĩ nditũ ona thĩ na para niĩ nĩ nguikũrũka na angĩkorwo Jesu nĩ aikũrũkire rĩ agĩũka agĩthĩnio rĩ no nyende mũndũ wĩ handũ ugĩte nĩ thiĩte ũgo-inĩ mũno na nĩ ndigagwo ngacenjia atĩa nĩ ndagĩrire njini nĩ tondũ wa ngoro kũhũta nĩ ndigagwo ngwĩka atĩa nĩ ndahũrire ũmaraya biũ nĩ tondũ wa ngoro kũhũta nĩ ndigagwo ngwĩka atĩa nĩ ndarutire mahu maingĩ biũ ndĩ kũ mũndũ wanjĩrire niĩ nderirwo ndikoherwo tondũ nĩ ndutĩte mahu mana no nyende ahũrĩre thimũ nĩ tondũ kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũcoke rũru-inĩ rwa ithe witũ kana tiguo nĩguo tondũ andũ aya nĩ tondũ wa ngoro kũhũta rĩ nĩ manyuĩte maria njĩra-inĩ andũ aya nĩ ũndũ wa kwaga kana no ũkorwo rĩrĩ warĩ mũrogi nĩ ratwĩrorera tondũ baba wanyu rĩngĩ wakorire mũndũ mũgo hatirĩ mahĩtia nĩ gũkora wakorire ũkĩinĩherithio no ũgĩcoka ũkĩeherera rĩu wĩka maũndũ ũmũthĩ ma bĩrũ ũkaririkana o gwitũ rĩ tokorwo Ngai ndanjeherie tokorwo nĩ ihu ndarutire reke tũthere kiugo kĩu no okorwo nĩ ihu ndarutire nĩrĩo rĩndĩaga ndathiĩ kũhika ngoima tondũ kana karĩa no karagia na wathiĩ ũkona nĩ marĩ ũgagakora igũrũ gagwetereire ũguo agakũria ciũria ũkona to gũkua no nyende kuga atĩrĩrĩ maandĩko maraiga thĩinĩ wa Thaburi 32 mũndũ gũkena rĩ nĩ ũrĩa woheirwo mehia make nakuo kwĩtia gwake rĩ gũgakĩhumbĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte ndumĩtie rĩ Thaburi 32 rĩ mahĩndĩ makwa rĩ nĩ mendire kũhinyara nĩ ũrĩa ndatindaga ngĩrarama o nginya gũgatuka ũngĩikara ũtumĩtie nĩ wekire abortion no ikaraga ũtumĩtie ndũrĩ waria ĩtũraga ĩkũrĩaga mahĩndĩ maku no nginya mahinyare nĩ wathire ũgo-inĩ ũkĩheo maĩ ũkĩheo ndaimono ũkĩheo mũcumarĩ ũthike gwaku ũkĩheo kanyamũ ige rungu rwa rĩrĩ rĩu tondũ nĩ wendaga kuma na ndũhotaga rĩ mahĩndĩ maku no nginya mahinyare baruthi mahĩndĩ no nginya mahinyare tondũ ndũngĩciara mũthuri ũrora mũthuri nĩ wathiĩte ũgo-inĩ angĩrara akiuma ũrwera nĩimba atĩ nĩ ndĩrarĩ ũko-inĩ ndĩraheo tũmaĩ nĩguo ngĩthikĩrĩria riboti ũrwera mamu wanyu ũngĩhagĩrĩra ũguo Wambũitũ nĩ atuĩkire mũrogi no nyenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ĩra Ngai nĩ aiguaga na tha ciake nĩ ikĩrĩte mũno nawe mũtumia no ũthiĩ kwĩra mũthuri atĩ watinde nda watiza nĩkĩo tũtaragĩa mwana na nĩ ngũrika he mũtungatĩri ũmwe ndĩte mũno etagwo Bishop Harrison agire maũndũ ta macio mehia mangĩ tiga kwĩraga mũndũ tiga kuga kĩhe Ngai enda kwa Mungu na nĩkĩo tũrera mũndũ atĩrĩrĩ nĩkĩo Daudi oigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte ndumĩtie Thaburi 32 mahĩndĩ makwa rĩ nĩ mendire kũhinyara nĩ ũrĩa ndatindaga ngĩrarama o nginya gũgatuka nĩ tũranyitana koguo mũndũ atumia rĩ ndegũteithĩka nĩ kũrabatara okĩre arie na arie na mũthĩnjĩri na ithuĩ athĩnjĩri rĩ tũtige gũkũma andũ aya tũtige kũmakondem tũtige kũmokĩrĩra tũmonie wega wa Ngai tũmacokie tũmamũkĩre tũmere Jehova nĩ amwendete mwĩ matigari ma Ngai tondũ Ngai witũ nĩ egocithagia na ihiũ iria nduhu mũndũ ũretwo Rahabu ona mũmaraya nĩ arahithire ndungata cia Ngai ati nĩ wakokĩrĩraga nyambe ngũhure maithori exactly nigetha ohi njoke ngũthikĩrĩrie coke ũmũthikĩrĩrie ndũkamwĩra coka na guoko thigĩrĩrie maithori macio itharia mũmaraya ũrarĩria kĩ mũmaraya nĩ njũraire kwene atĩ ũrutĩte nda bote nĩ twana tugaga tũkora igũrũ tũbangĩtwo twĩrĩ tũgũkũrĩire maitho ũguo imagine korwo nĩ wongĩrwo ũguo nĩma nĩ ahirie niĩ ndiraregana ndirĩ na thĩna no nginya tũcoke kwa baba kana tiguo kũrĩ tondũ mũndũ akwĩrwo atĩrĩ aya twana tũu nĩyo gagakũragia mamu wandutire nĩkĩ mũtumia waigua ũguo mahĩndĩ make magaikara mena ũgacu tondũ rĩrĩ nĩ ararigwo atĩrĩ nĩma nĩ ndagĩkire ũguo na ngakora twana matu-inĩ tũnjĩte marĩtwa koguo nĩkĩo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ he Ngai waku Ngai nĩ mwega aiyũrĩtwo nĩ thabarũthi witũ aiyũrĩtwo nĩ wega na twende Ngai kwĩ mbere tũtungate Ngai kwĩ mbere tũmũkenie kwĩ mbere maũndũ marĩa ũrekaga moru mahumbĩrwo nĩ wega kana tiguo kũrĩ yes mahumbĩrwo nĩ wega Ngai nĩ akariganĩrwo nĩ maũndũ maku mothe angĩkorwo nĩ ũgatigana namo ũcoke gwake wambie kũmũkenia kwĩ mbere barũthi witũ kana toguo nĩ agateanĩria maũndũ mau mothe na kwĩhĩmbĩria agũtue mwana wake na agũcokie ũthamaki-inĩ na rũru-inĩ rwake tondũ wewe mbũrire
yorire Jehova Ngai no akuririkane Ngai no aririkana muciĩ ũrĩngĩ Ngai no ambararie muciĩ ũrĩngĩ baruthi witũ Ngai no eherie kirumi gĩkĩ kĩragwo inyuĩ muohirwo na irumi muohirwo ikundo mũgwanja Ngai no acikundure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu so guo nĩ akuire ũgũtũra mbĩrĩra-inĩ ũtũraga kabuti he mũtumia ndĩrahoyagĩra o mwaka kwao matwaraga kabuti ka guka wao na mũrũngĩti wa cũwe makaigĩrĩra mbĩrĩra-inĩ ndĩramũria nĩ nginya rĩ mũgũthĩnjĩra ngoma atĩ tondũ nĩ aririe mũgambo ndarie mũgambo na inyuĩ mũthi kwĩ Ngai gacũcũ wanyu arĩa wĩna mũgambo mũnene kwĩ Jehova gũtirĩ ũcio nĩ ũrimũ rengai raini ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona gĩkũyũ-inĩ rĩ gũtia kĩhũthagĩrwo mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo we agatwarĩrwo ũgatũria harĩa mbĩrĩra-inĩ ũratwarĩra ũgũtũrio mbĩrĩra-inĩ nginya mũndũ nĩ athire no nawe gũtũra mbĩrĩra-inĩ atĩ tondũ heka mũgambo kwanja waturwo nĩ kũgũrũ mwena ũyũ ũkoiga nĩ ciaria ngoroka kuo na mũrĩngĩti aroka ikomine mwana toci na toci tondũ nĩ ũiguire atĩrĩrĩ kũgũrũ nĩ gwathenyũkĩra handũ harĩkũ ũgeciria atĩ nĩ mbĩrĩra-inĩ kũrario ndamwĩcirĩtie ira nĩ ndĩronete ekora na ngĩgũitwo tukũ nĩ ngoma ici cia cũwe tondũ o ũrĩa ũramĩthĩnjĩra noguo ũrarahũra roho ũrĩa nona ũrĩa ũrathĩnjĩra andũ arĩa makuire noguo mũranyitana koguo maroo macio megũtũra magũitaga nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ makiuga niĩ ndikomaga njĩtagwo nĩ cũcũ na nĩ akuire njĩtagwo nĩ guka na nĩ akuire tondũ nĩ wamwĩhire ihinda nĩ wamwĩhire ihinda baruthi tau niĩ ndendete mami witũ mũno nĩ ndamwendete mũno ona ndarigagwo mami witũ angĩkua atĩa ingĩikara atĩa mami witũ angĩkua no rĩrĩa akuire ngĩmenya nĩ akua ngĩmenya ũcio ti mũrata rĩngĩ koguo niĩ ndingĩmũharika mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ũma na kĩhoto nĩ athiĩ rĩu ũrathondeka atĩ wamũgia rĩ ũka inspire amũgia na gũtirĩ tũgia nĩ kwaga thayũ na tondũ nĩ athiĩ rĩ ndoigire o ta Daudi mũndũ ũyũ nĩ niĩ ngamũkora no ndarĩ hĩndĩ akangora reke ndĩa na nyue ũhoro ũcio wĩke atĩa tondũ ingĩambia gũthumbũra nake ũitwarĩ ndũgũma tũtiatiganaga tũtiekaga maũndũ macio nĩmo mekwambia kũrahũka ngĩhoka rĩtwa rĩa Ngai na ngĩra Ngai we nĩwe baba we nĩwe hinya wakwa we nĩwe ũteithio wakwa no nyende mũndũ ona ũtigĩtwo nĩ mũthuri kana gatigwo nĩ mũtumia ambĩrĩrie kuga Mwathani we nĩwe hinya wakwa rĩu we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa rĩu mũthuri nĩ athire no we nĩwe ũteithio wakwa baba nĩ athire no we nĩwe ũteithio wakwa tondũ watũra harĩa mbĩrĩra-inĩ baruthi witũ watũra harĩa mbĩrĩra-inĩ ũgũtũra na ruo ngoro yaku ũgũtũra inamĩte ũgũtũra na irumi ingĩ ũtangĩmenya nĩ cianakũ ũgũtũra na mĩrimũ ĩngĩ ũtangĩmenya nĩ yanakũ no wathiĩ he Mwathani wĩre Ngai maũndũ ma tene Ngai nĩ gũthira megũthira rĩu baba nĩ kwenda kũhingũra bairũ ĩngĩ njerũ nĩgetha Ngai witũ ũndongorie hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo yes wow tukurikiria hau no tutanarikia nigetha tumahoereri na tumahoyanĩrie hamwe na aya megũ support tugire osho ni turethaga 30 itanjire imwe ya kurihithia ndungata ya Ngai bill ena bill itigarite ya 1.5 no igwe irare ya 3 point thaisha tigetie 1.5 na nikĩrona ngĩikangia namba haha nigetha at least turoreka nĩ tũkũhota kumagara haha na 30 o ihinda turoka haha na Ngai nĩ akũmũrathima na ngakena mũno tondũ nĩrona Jidraf Mũrũkari nĩ atũmaciringi 300 Mary Muigai nĩ atũmaciringi 400 Regina wa Mũrũri nĩ atũmaciringi 300 Eva ndarikarĩkia marĩtwa macio mangĩ nĩ atũmaciringi 500 ngona mũndũ gwĩtwo Judy nĩ atũmaciringi 10,000 God bless you so much na njũrĩ tũkuma haha twĩna ciringi 30 tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thank you mũno Freshia Hutchinson ona ĩranjia no ikia kanya mũthengio na ukwiga tukuririkana muno mahoya-ini na turirikana mundu gwitwo Freshia acio utukihoya turamaririkana uri ni arabatara kuririkana muno tondu ndaragerera maundu maria aragerera no korwo ni maritu guo Ngai ni aguteithia mwarĩ wa ithe witu ukoretwo ri ithenya-ini ria ndungata nyingi ndanarehe haha nawe Ngai ni agũkwarĩrĩria kugerera maundu maria mothe waneka ona kanyamu gothe wananyita ugatumira andu othe ndanarehe haha Ngai ni agũkũririkana nĩ kanyamu kau so mere furugo geitheka muno makiria na ni udete no wega ti uhoro geitheka muno Knighthood Gaming thengio na ni ujikitie nja no ti uhoro Davio Ngai no aramuona Wambui wa Kamiras njikiaja biu atire thina mundu gwitwo Monica thank you muno makiria ndungu thank you so ndenda kuhe namba ya ndungata eno Fruthi mimi sina kakitu but let's trust God no na we nitugukuhoera na we utari kanyamu next week mandiri ona gwo tugetha 30 na mandiri ingi ciothe tuguka haha na Ngai ni agukuririkana no ugekora turi show-ini no kiruta so namba ya ndungata eno ri
nĩ ararĩ na COVID the other day ndirari horo wake ngarigwo ngugari to nĩ juzi tu arĩ nginya ICU andũ nĩ monire agĩkaya Facebook agĩte wiki ndwari nĩ nenahire biru nĩ nenahire Ngai aramweheria gĩtanda-inĩ aracoka Ngai aratũrehera we nĩgetha one ũrĩa tũngĩka thutha wa gũtũhonokeria Pastor Kahonoki. Amen. Thutha wa gũtũhonokeria Pastor Kahonoki ndanareka ũngĩhũthĩra rĩu harĩa thĩrĩ Kahonoki kau rĩ ndanareka gakue nĩguo arareka goke gatũmĩrĩrie na mũguo no ũthũngiuga goke nĩguo kũrĩ ũguo tũnĩtwo Kahonoki nĩguo kũrĩ so Ngai aracoka aratũigĩrĩra rĩrĩ mũrigo nĩgetha tũkue agĩtũmagĩrĩria rĩ na ithuĩ tũhote kũmũrĩhithia nĩguo na tondũ njugaga harĩa mũndũ arĩ na hena platform nĩho ahotaga kũhũthĩra rĩ ndĩroiga niĩ nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ hũthagĩra platform ĩno rĩrĩa arakũhe kiugo mũthenya wa Monday na niĩ ndirĩtagia mbeca nyingĩ o ngiri 30 tũgatũma kũrĩa yathia negena rĩ hongerera 30 ndarĩ kũrĩa Haven Hospital Rwai andũ no morie nĩkũ Haven Hospital Rwai Haven Hospital nĩguo no ngĩhota gwĩtia account ndĩ kũrĩa andũ kaingĩ kĩrathimĩte ũguo nĩ gwĩtia account ya kũrĩa ũtop up kuo it is okay nĩ ũkũheo nĩguo so namba ya ndungata ĩno mahe namba 0721 96 10 47 0721 96 10 47 eraga Robert Kamau Irungu nĩguo Augusta Batai thengio nĩ arata akwa yothe matũra matũma kũrĩa guothe ndathiĩ mĩrĩ ndũngũ thengio God bless you 200 Augusta Batai 200 thank you so much mĩrĩ mfurugo utige gwĩtetera ũngĩigua kiuga nĩ ũndete we nĩ ũnjikĩtie nja nĩguo na rũciũ twĩ na ndĩa nene na mũkandeithĩrĩria gũtuga andũ arĩa ngarehe haha twakona Hiram na family yake Hiram na Isaac na Shiko na kana kao twakona Alice na Francis nĩ andũ amwe arĩa ndeithĩtie ndĩrapikire andũ ta mũgwanja arĩa ndeithĩtie ndĩna kapo ĩrĩa tonaga twakire na kũrĩa Kamuru nĩthuĩ tũkũhingũra nyũmba ici ikuhĩtwo nĩ arĩkire nĩ tũgakorwo na Merab nĩ tũgakorwo na Virginia mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja mathaa ma Kenya nĩ tũgakorwo nao haha tũkamahũra mbica na andũ makĩrute kanyamũ tũhote kũmamauntĩra na tũmagũrĩre thigũkũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩmetĩte mũthenya wa rũciũ ndĩmendete so no na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so mũgetĩkĩra gũkorwo live rũciũ mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja tũgakorwo haha nao na tũkona session ya mwanya mũno makĩria Jane Gĩtaũ thengi no watũhe 500 ma thate Ngai witũ kũrathime mũno makĩria Hani Hamni Njoroge thank you so much ndakuona goko may God bless you so much so changamkiani ya wabui wa Kamiras mere vurugo nĩ njũĩ mũtire mwandekia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩrona mwarĩ wa ithe witũ nĩ rahũrĩra Flesia na rĩu ndikana gũkĩhota kuoya ndĩ haha hihi reke njigue ngohe kaũndũ gũkĩnjĩra nĩguo hi Flesia. Hello. Yes. Oh, nĩwe cioka ciĩna rĩtwa rĩu. Good. Okay. Thank you so much Felicia. Na njũĩ ona nĩ egũkũhoera na twakĩehera rĩera-inĩ. Oginya. Thank you tũgũkũhoera Ngai nĩ egũtura njĩra kuona tũturĩra twĩna mũhunjia tuona ndanagĩkorwo hau nĩguo ona nĩ egũgũturĩra amen all right thank you so much asante sana wow thank you niwe watũma 10,000 thank you so much Felicia iyo ndoiga Jude niwe actually no watũma ciringi 10,000 God bless you so much Wabui wa Kamiras jeno eta omere Mugai ni atũmire tene thank you so much Wabui wa Kamiras Freddy ni jaribu kukora more than 4 times but you never pick wajira tiga kunegena hũrĩra twarĩkia haha nĩ guoya ingĩkũnengera thimũ iria njaragia nacio ina day no wone ti kũrega na rĩngĩ ngoragwo studio ngĩona ngĩa gũkuera na ndire ka history ga gukora missed call gaga kuhura kwanja ngihura na WhatsApp call ndire ka history ga gukora missed call gaga kuhura so namba ya mutungatĩri turamũrĩhithia biru aina biru nene muno ya 3 point na Ngai nĩ atũteithirie ithuĩ tũtinarwara covid tigukiuga nĩ thiru no nĩ aratũtharia gĩcizo nĩ kĩrĩa yarĩ njũru mũno makĩria na onokorwo ndungata ĩno nĩ yarwarire Ngai nĩ amĩtharire yarĩ nginya ICU ũngĩonire mbica ciake nĩ mbica cingĩa gwĩkĩrithia guoya ndũngĩugire nĩ egũcoka
no Ngai aramuririkana tunetigetie bill ya around 1.5 turaiga osho ri twethagio kanyamu kanini no kone ngiri thate tukahota ku boost wale waithe to bethi rogo ne njui ne cio watuma ciringi ngiri thatu wahuthira thimu yakwa ne njui ni ku transfer ndungata ino ciringi ngiri thatu. Thank you so much. Uri otari ndakamake ona mande no tugetia ngiri cio thate ona mande we no tugetia ngiri cio thate ndigetha ona twahunjia ri tugacoka tugagietha kagina kanini akuhota guthina mbere tumo supportete no igo play party handu ndugaci huthino igo play party handu. Thank you muno mbere furugo iga yako inakuja. May God bless you so much. Na ndenda njike ithabu niketha ngemenyithagia andu atiriri tukinyetia ha nduka witu ni mwehokeku so tuone getha tuthie tukimapdate gaikinyite cigana getha ciakigana ri ithu no kwehera tukwehera ha turenda thate yo muthi mukigo ni mukuongerera baadaye aria mekwirorera baadaye ri tutie na thina no turabatara thate o giikaro ni twiricaga ngiri thate getha Ngai witu akorwo ari mwehokeku na amenye ni ithu turi a Kristiano maiguaga na mageka so tuthiete wega muno icio gwari tukire na ngiri 15 na magana mana tungikiona icio ingi ngiri 15 nigetha turikie na tukirege tumanjuge tutikambe kuhoya nigetha tuhoere aya matuma na aria matanatuma tumatire na aria megucoka matume baadaye tumahoere othe nigetha Ngai witu amaririkane na mongerere na aria matari Ngai amahe ni tondu Ngai witu ni mwehokeku muno so ndukae kwimena ati tunduri ona uyu ratumahe hindi atari no Ngai akimuririkana so ndukae kwihuthia kana kwimena kana wone ta Ngai akunyerairie tu ni ungienda go participate aca ndugetikire kwihuthia ndukemene ona ndukambie gucokia so not tuthiete wega muno. Thank you muno Frida Muriuki no atumashiriki mana mbere. May God bless you so much. Asante sana. No ungi okuongerera mahe namba ya thimu 0721 96 1047 Robert Kamau Irongo 0721 96 1047 so hiyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta Robert Kamau Irongo. Njokere namba ĩyo rĩngĩ nĩ 0721 96 1047 0721 96 1047 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kũrũgama ithenya-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhata kũrũgama ithenya-inĩ na mũno makĩria rĩa ndungata ĩrakũhũnia na kiugo gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio so Ngai witu mũrathime muno makiria ni undu wa gwitikira kwirutira kwanyu tugakuoya na njira ya mwanya muno makiria na njetereire nigetha ngiciamukire na uhoro ucio korwo uri mwega na itunda njira kwina gathina mwena wake na wa Odremit aja no ciguka he mundu atuma ciringi 2000 etagwo Neri wa Mbui wa Njihia ni mwe Wambui ni mwe Wambui wa Njihia thengio muno na niyo niratu kwanja ndahitie niyo niratwikire ndagitari ndina wira ucio Dr. Neri wa Mbui wa Njihia woi tukagutekere muno mwina Dr. Ngaruya Pastor Ngaruya nereka gutiguo ndagitari so thengio muno makiria wa Mbui wa Njihia ni hinya muno amemerekia tuikaine kwaga kuruta muno gwikona mumemerekia rutire ri na Wambui ni aruta ngeire nyamu nyingi njikite guku so Ngai witu akurathime my sister na ugioke kuma twika ndagitari tutiregaine uguo no wega ugicere haha iturutana nake kuria gwake Goco FM turuta nake kunene muno na njuga no ta turutaga nake no kodi ni kigoco tondu Wambui kumaria no rendo nginya macongoria naga me wira-ini turuta nake miaka 4 plus uthai tuorania kiuri ni njire murata wako so my sister rathimwo muno ni undu wa kwirutira Ngai witu akurathime muno makiria mere furugo ndirona nayo ranjira mwena waku ni no cigugiuka tugicietere no kigaciguka na wa Odremit ngwicinoka ndire kidogo katuhopu no ciguka yarathimwo muno
so Ngai witũ ndĩramĩona gũkĩrĩmĩa gũtũma ona tũima haha kũrĩ ingĩ cikĩrĩria nyamũ ici mahũthagĩra imwe ciacio rĩ nĩ itekaga time ũguo no ũkore approve baadaye no cigũkwo nacio no reke tũtigĩrĩre iria ciaha nĩ ciamba ciakinya 30 icio ingĩ cioka rĩ cigũtũhũthĩria mandĩri ĩngĩ naguo mandĩ cioka ihũthie rĩngĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na we ũrahũra botige kũgũra hani nĩtũgũka hau. Tabitha, thank you. Tabitha Kanogo, thank you so much. Ciringi 5,000 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na ndakana kwagĩre na tiguo mbui wa Njehia. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno makĩria mahe namba ĩyo ya thimũ oro rĩngĩ namba nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47. All right. Robert Kamawino. Nĩ wĩkĩrĩa tũrĩkaga. Ithuĩ tũgetha thate ũmũthĩ. Nĩ gũtirĩ megũtũma. Wĩkĩrĩa ũrĩkaga we nĩ gũtwĩkĩra ithabu ũrĩa megũthiĩ matũmĩte kuma ha nginya mande. Ũgoka na ithabu rĩu akorwo megũkorwo marutĩte 50 kana 100 ũgoka na ithabu rĩu. Tũgoka tũciongerere thate ingĩ. Tũthiĩ tuongereire ũguo tuongereire ahota wakora ikĩiganĩra haha. Nĩguo nĩ Ngai. Who knows? Baba Ngai reke ngwĩre. Anyambararie Ngai. Niĩ ũrĩa twamenyanĩire ndiũĩ. Nĩguo. Ndiakũĩ. Corona nĩyo yatũma ngũmenye. Ugo nĩ kũrĩ andũ maragunĩkire na covid ũgeciria nĩ gũkũnina ĩrakũnina ĩrokire gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario nĩ tũrĩaragia kiugo kĩa mwĩhoko thĩinĩ wa platform na nĩ wega tondũ tũhete ihinda rĩu nake Ngai nĩ ũkwambararia barũthi tondũ kwĩ maũndũ Ngai ekaga goce na nĩ wega kũmenyaga thiri tondũ nĩ menyete hitho na nĩkĩo twĩra andũ atĩrĩ ũmũthĩ matũgie na hitho tũtige kũmaka rĩngĩ niĩ kiugo gĩakwa ndirenda andũ mamake na ndirenda andũ morwo nĩ hinya rĩngĩ nĩngwenda andũ metĩkie igũrũ nĩ kũrĩ Ngai na matiumire ũguo makĩgwa ũguo Ngai ũcio wamarekirie arĩ ona mũbango nao tondũ andũ nĩ moragĩtwo ngoro mũno andũ nĩ makinyithĩtio mũico nĩ andũ nĩ mahetwo cioneki cia gũkua no nĩ atĩrĩrĩ Ngai aroiga atĩa ciũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ ndirarĩ ICU na ndagĩtarĩ ikoiga ndangĩmĩki nĩ 50-50 no Ngai ndararirie Ngai ũyũ nĩwe tũrera andũ atĩrĩrĩ thiĩ harĩ we mũrie ndandi na mũtigetigĩre ona Gideon nĩ erire Ngai akorwo nĩwe baba ũrenda ngathiĩ mbara ngahũrane na Midian nĩ ngwenda o ũndũ ũmwe Ngai karũa gaka Ngai ngakora rũciũ kekaigo na mwena ũmwe gekomu ũguo noguo Ngai arekire aramwĩra tondũ ndagakora na ti gũkũgeria ndĩrakũgeria ningĩ rũciũ mũthenya ũyũ ũngĩ ngagakora gekomu na ningĩ mwena ũngĩ gekaigo Ngai arekota reke andũ matige kũguoyoha tũthiĩ gahenda ndi witũ na nĩ arĩkaga wega nĩguo na ithe kũriganĩrwo wa mbui wa Njehia nĩ ũngĩandirikania date tondũ thimũ ĩrĩa ngwĩciria ndĩrahũthĩra ena igongona rĩa gũkĩkũngũĩra mũthenya ũcio mũnene ina no tũthiĩ niĩ ndĩrarikana nĩ rĩarĩ thimũ ĩrĩa ĩna data ĩyo ĩrĩ mwena ũrĩa nĩyo ĩratũtwara live Wambui no ũkehe namba ndikambui nĩ ũkona namba ĩrĩa yakwa ya 98 no njĩre igongona rĩaku nĩ rĩa mũthenya ũrĩkũ ndĩrĩonagĩra mwena ũrĩa ũngĩ so kende mwĩre haĩ na thimũ ĩno nĩgetha anjĩrĩre haha nĩguo nĩgetha at least hote rĩrĩ kũmenya exact mũthenya ũcio tũgathiĩ tu nĩgetha tũgakĩhota gũgĩkinyia na congratulations my sister rĩu nĩ ikinya inene ũkinyũkĩtie na nĩ njũĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kũrĩa tũrathiĩ Wambui rĩ nĩwe kũrĩa twambĩrĩirie we arathiĩ agĩkaga ũndũ mwerũ o mũthenya o mũthenya rĩrĩa December 18th December wakoka mũthenya wa Saturday so we thank God na gakorwo oho akĩhingũra ministry nĩ ministry launch na gũkũngũĩra doctorate ũhotani ũcio Wambui-inĩ tũgoka so thank you so much gako kũrĩa Dagoretti Children's Center. Wow, that's so nice. Thank you mũno makĩria na agakorwo bado akĩhe ciana Christmas children living with disabilities ni Dagoretti Children's Center akorwo bado agĩtuga ciana na thigũkũ iria cikoragwo na mawathe so we thank God for you rĩu nĩ ikinya rĩega kũheana ti kũmboeka we have twĩrutĩire maũndũ-inĩ maingĩ onake nĩ nyonete akĩrutĩra maũndũ maingĩ na we nĩ ũĩ nĩ harĩ Ngai na ũndũ ũrĩa bani tũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ tamaka tũkũrĩhwo gũkũ thĩ na tũkarĩhwo kũrĩa igũrũ tũtira lose so thank you mũno makĩria tarĩki 18 December nĩ nĩ gũkorwo hawa oka Wambui nĩgetha tũkĩrio na andũ arĩa me kũrĩa diaspora
ona makimenye horo igongona riu nigetha areme kuhota go support ma support gatwagithie na kindu kiegega we yani yakiri wega makiria na ni wendi ngikurekia ona gutwika ni undeketie we ni ohithiire White wa Mbui ni akuhithiire White nake ne igua ndungata njega so Abigail Muge ni atuma ciringi 1000 Teddy Muthi ni atuma ciringi 1000 may God bless you so much asante sana na no tugithiite wega muno makiria na hari mundu watuma 2000 migo iciingire na Equity may God bless you so much so ithe ndugukiona riu icio ni 4,000 no atwe 27 tutigia 3,000 tuma 3,000 tukinyia 30 uria ungi ukwenda kuongerera no tukathiaga na mbere no tukarehe update muthenya wa Monday tuni nyerete transparency tuka update muthenya wa Monday nigetha tuthie tukihothagia ithabu riu ona ndungata ngio ni kuona toro niguo mabiu akiukagia bara nginya ririkana na bill niguo na niguo moni ndiraga thire njigua gake riu oro wa Ngai ni utumaga riri alwe bill ti thire riu ri tukonda wendiga kwa bill ke imira China ona tigana waguririo kaundu ka baruthi ri nigoka kungutha no ringi riu ni undu wa kiugo kia Ngai muno ngakikira hinya nake Ngai aturaga athondekaga njira utangionire wi gitanda-ini ni gathondeka na niguo tukwenda kumumiriria andu aya maratwirorera ati Ngai no ime from nowhere ma atuma mundu utangeciria ni agatuma ume gitanda-ini na uri macokerera o kabica ringi uri macokerera kabica kau ni ndimworia bica icio tumuonagia nigetha riri magie na mwihoko na magie na kirigiro tondu he mundu wi gitanda-ini ena cancer woi Ngai aromuhonia ena murimu fulani ungi murimu nduonekaga na riu araigua akinyite mwisho na ngoma aramwira utigitie makinya maya ukinye mbirira-ini no none bica yakwa tu mande ICU guo ngirite itari na kirigiro na ni ndirario mu na ni ndi ha ndire handu kiria kingenagia ri ndahingura WhatsApp group yakwa hindi ndari thibitari ri ni macangire mbeca ciakwa na ihenya muno na cikigana na ihenya na ngiona guoko kwa Ngai no ni hindi yo ni ndacakayaga muno tondu speed yo yekekire ri no ndagire na wasiwasi ukikona Ngai agwika wega abomake tuni ari kumonitaga ukikona Ngai wamwita ahiuhe mwimenyerere muno koguo ni ari kumaga thutha wimenyerere muno ukigata Ngai ahiuhe we wimenyerere muno oguo ahiuha noguo ari hiuhaga hindi ona ukiura igakugutha hau no akindithia ni ngoma gutha kuri andu maguthagwo ni Ngai no hau no andeithia tondu riu ri ringi na ringi mundu ni ariganagirwo ukariganwo Ngai ucio urakurutira haria ni ari kumaga thutha that is it one riu iti akurutira haria ni andu igana marakuire ICU cia COVID nyingi muno ni andu igana nginya makuire wi ku ngimonaga uguo Ngai aguthare ucoke ure njira-ini ciake hoya horo ucio akiri ujumbe wake he mundu kandumira 2,500 ni murata wakwa no oiga aikare anonymous thank you so much may God bless you na ni of course gukiri andu ngi megugituma o tugithiaga na mbere na angimuige matigakigwetwo Ngai ni mwehokeku na murathimwo muno makiria tugumuikio mahoya-ini macio ona muri anonymous ona murabatara kurathimwo Knighthood Gaming gwicine cio cio kana Equity 2,000 ni ciakinya may God bless you so much I'm sure it's there cause it's international mire ta njira atiriri mire burungu ciaku ni ciirutire ritwa Beth Irungu I need to confirm that na mundu gwitwo Knighthood gwicie cioka 2,000 ngopo ni cio may God bless you so much so tutigetie ciringi 3,000 peke yake nigetha uhoro ucio urikirire no menya we ni ugutura me we ni ugutura me we wi wa Ngai ona biru ino ndukumenya uria ukumiriha na otore andu marigirwo uria oima thibitari kwari kiriga ati turari na mundu urari ICU the other day andu makihutagio guo niwe kana ni brother yaku ikuringana na hali ya nda ani uria korona irendagiria mundu guo yake iraria mahuri kanina na riu ngiona gutahika thakame mahuri makire mathiru koguo ndwari undu muhuthu noguo akiuga Ngai ucio anjomorira ICU ni ekunjomora ona undu ingi kuhitukira arata nginya aku na ni thengio ni arata aku tondu ni abatana no marugamite nani na no mathiete na ndakwira aya aya megukirugama nawe I'm 100% sure kuri andu Ngai erathimite haha na ni megukua murigo uyu tari wa mundu wao so tutigetie 3,000 andu Ngai nigetha turikie so namba ya thimu ni 0721 96 1047 0721 96
10:47 na ihenya muno turikie. Bethi Rogo, good, thank you Bethi Rogo, ngwenda confirm uguo. No follow, that's not my name. Good, thank you Mere Furugo na Bethi Rogo ne confirm niwe. Thank you muno Bethi Rogo, tondu cia kinya ri ndona uga ne cia no acituma tigageke gukiuga ndutumite na ko ne waita o Bethi Rogo. Yes, no agicenjirie ritwa ri na ndatigire wito Mere Furugo. Mauro no mathia macenjetie uguo Bethi Rogo ngai akurathime, Fraser Hutchinson ngai akurathime, Nightwood Gaming na aria angi othe marathii na mbere na gutuma kina Abigail, kina Teddy, akina Tabitha, akina acio othe ona iciroka na Equity kakuruta, kina Frida Muriuki, mundu othe watuma nginya igana nginya 200 na ngai witu amurathime muno makiria. Ndigetie 3,000 nigetha twehere haha, nigetha ona tukimuhoere tumurathire na twarie kirathimo iguru ria miturire yanyu, nigetha ngai amwikire. Ni ndemwira ati ngai ni ekaga na ngai ni anjikire. So ndigaconoka ngiuga uguo tondu nĩ njũĩ kũrĩa ngai tũrutanĩte nake, na nĩkĩo ndakwĩra nĩ andoraga. Na ndanginyũkithagia kahora, ndandoraga kahora, anjĩndia gũcomoria kũrĩa ihenya na ngũtũra ngũhanyũkĩtie na ndoranaga nawe ngũroraga. Na gũtirĩ kĩndũ kĩhata kũrorwo nĩ ngai, kwĩ maũndũ ũtiganaga namo kũrĩ andũ ũrekagia. Ndingĩarũithagia mũndũ wendete, ũngĩona gĩkũbuata rĩ nĩakwendete. Ngai arekagia mũndũ ũrakũrĩhagĩra renti mũkamenana, ngai akambia gũkũrĩhĩra. Nĩ biũ, na ũkamũnegenia mũno wandunyũkithia kĩrathimo. No nĩ arona hau nĩ ũkũrora ngai nĩguo ngai agũtunyaga sponsor mama ũrakũrĩhagĩra bithi agatuthũra gĩthithima. Tondũ nĩkĩ nĩonire nĩ ũracibu sponsor mũno kũmũkĩra nĩwe wamũtũmire, kana nĩ gakũraga kana nĩ gagũtheca kahiũ, ĩkwĩre nĩ wĩndũrĩte ngũtheci ũrĩhĩire nyũmba ĩgũturature rĩu akona mũirio kue ngũheria ũru nĩma. I will change my name to Johnson or Johnson William. Furugo mimi nakujua vizuri sana wewe. Jata ile ngirira tondu wa ngai tukirikie. So 072 na maundu maya ri njekaga na kwira tondu ringi ndungata no ire muone koni request uguo tondu maita maige no etigire no ngona atiriri tondu ngai ni aheanite platform Niki tumihũthĩre wega nigetha Ngai ndakanoige twakenagiria kĩhunjio tugakenerera kũũmĩrĩrio na gwĩkĩrwo ngoro citũ hinya no tukariganĩrwo atĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩgeranio twahetwo tuoneke kana no tũhetũke. So niĩ ndingĩenda kũgwa kĩgeranio tondũ nĩ njũĩ ũrĩa andũ manjĩkire. Atĩ rĩu ti sponsor nĩ mau ĩretwo mau Athuri akũrũ. Ngai Jehova, rĩu nginya mũtongoria wa bũrũri nĩ araririe ũhoro ũcio. Wamenya maũndũ mangĩ ũguo nĩonaga nginya social media. Nĩ athiaga Facebook ũgathiũrũrũka ũkona okorwo nĩ anjũĩ nĩonaga maũndũ nginya okorwo hihi ndanandĩka ũndũ ngamũhũra nginya we ũkahũra. Ũkaninga. Etwo mau rĩu ti sponsor. Andũ a Ngai 0721961047 0721961047 ndenda ngiri 3 nĩgetha tũtirihe na tutiuga atĩ tũtirihĩte biũ ũngĩthiĩ na mbere gũtũma rĩ tũka-update mũthenya wa Monday nĩgetha Ngai agocerwo handũ-inĩ haha. Mandagĩtarĩ macio rĩ tũmerage mwĩrorere iraidi nĩcio tũretha tigai kũhanyũkia ndungata. Ĩni rĩu no amenya wahota kuonaga ngari yothe yakiuga njuge hihi no yagĩra. Nĩ ndagĩrwo. Aiga ide abu waigua rĩu kwanza wewe wĩna thĩna ũmwe no igua ambulance ũkaririkana thirĩ wa thibitarĩ. Ũmenya cio nĩ ũgwati. Na Oxonia kwanja mahe Oxonia namba rĩu no gũthumbũraga ona tio. Oxonia nĩguo mekaga maikagĩria Oxonia namba rĩu Oxonia no ũrĩ na namba ng'eni ũgathitũka ũkaigua ambulance ũkaga hinya. Oxonia akwĩraga nĩ tũgoka wiki ĩno ĩngĩ ũrenda atĩa rĩu hau asa abure mũtungatĩri ithuĩ tu ũrahunjia kiugo ĩ ithuĩ ndwahonire Ngai agĩkũiguĩra tha tũrĩhe tu nĩguo na nĩ abatie marĩhwo tondũ rĩu nĩ mangĩrutire wĩra wao Ngai amahũthĩrĩte tondũ Ngai nĩ makũrigitire nake Ngai akĩhonia. Na rĩu tũroiga atĩrĩrĩ anointing ĩno rĩ nĩ tambe mĩciĩ-inĩ itũ yohonio ĩthiĩ America ĩthiĩ Qatar ĩthiĩ Doha ĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe ĩthiĩ Mũrang'a ĩthiĩ Nyĩrĩ ĩthiĩ Nairobi. Anointing ĩno ĩrorahũra mũndũ tondũ rĩrĩ Ngai ndangĩhe anointing ĩyo ya kũhona acoke anyume ũhonio ũcio nĩ twahonia mũndũ nĩ twaria kiugo gĩa kĩhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩra tondũ Ngai nĩ Ngai. Yes. Rĩa tũhoe tuga tũrĩkie rĩ nĩguo ciakinya. Amen. Reke twambararie Ngai witũ na twambe tũcokerie andũ aya ngatho. Nĩ twacokia ngatho tondũ mũrĩ agoro mũno na nĩkĩo tũmũmagĩrĩria andũ athikĩrĩria a barothi tondũ mũrĩ agoro. Andũ aya barothi nĩ abata mũno mũno. Ngai aromatũria wendo-inĩ wake na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ ona ũrĩa ũngĩkorwo e mwĩhia rĩu nĩ oke tu ona ũrĩa ũngĩkorwo e hatĩka